Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake njĩra kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni
kuo magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa ndĩnyihĩtie mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngai wa maithe maitũ nĩ ndagwĩtigĩra. We nĩwe ũbangaga wĩra, we nĩwe ũbangaga mĩthenya, we nĩwe ũkinyanagĩria mahinda na mathaa. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ona atĩa. Ũtatũranĩte hamwe na ithuĩ na ũtakoretwo wĩ Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai, na ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno, tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti itherũ nĩ wetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ
o no korwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe nĩ thengio gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ. Ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ. Ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa warĩtie na iroto na cioneki tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba. Maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũguragia maũndũ marĩa ũrenda kũgurĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũigua tha. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩama. Nĩ ndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane. Tũmahĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai. Ndũkareke ngwe kĩgeranio, tondũ kĩgeranio nĩ gĩkũgeranio. Na gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya atheru. Gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya ũthurĩte. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa finance. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩciĩ yao. No ndathaithanĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia. Jehova, kũgwa kĩgerio nĩ kũhingĩrĩrio nja ya itũra. Na rĩu Ngai nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani. Ndũkae kũreka tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Hema-inĩ ĩrabatarania andũ mahĩtũkĩte kĩgeranio, no twĩrĩte tũtonye thĩinĩ wa hema. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV, Jehova, ndũkareke hagĩe na ũmwe kũgwa kĩgeranio, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ ndanyiha mũno, ona niĩ ndũkareke ngwe kĩgeranio. Ona ndungata yaku Reverend Rachel ndũkareke ngwe kĩgeranio. Ona arĩa tũrutaga wĩra nao ndũkareke magwe kĩgeranio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũndũ wothe wanatũkundia tũmaĩ rĩrĩa tũnyotie, mũndũ wothe wanaturia irua kahoera wĩra ũyũ na akaũthaithanĩrĩra, ndũkareke andũ aku magwe kĩgeranio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũnjarĩirie meciria-inĩ na ngoro-inĩ, na ũkawaria cioneki-inĩ ona iroto-inĩ. Nĩ wega nĩ kũũkinyanĩria ngorwo ngĩũthaithanĩrĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩama. Nĩ thengiũ we Mũrungu ũrĩ tha, we Mũrungu ũrĩ hinya. Ndakũhoya ndũkareke andũ moime ngari-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Wanjĩra ngari nĩ nyingĩ ikwarwo mĩtaranda na nĩ ikũhenereria andũ aingĩ.
na kuri andu mekuma ngari iria ciao mathie ngari-ini cia ageni na ati iguthie kumaitirira kianda-ini kundu ngurumo-ini na tondu wi Ngai ndaguthaitha muriithi mwega unginjigua na ingitikirika maitho-ini ma kigongona giaku githeru witikire kirindi giki Mwathani kuria tumite nakio ni kuraihu na kuria twerekeire ni kuraihu muno makiria ni rugendo ruraihu muno ruria twihariirie guthii ndukareke hagio na moko gwa kigerio wanjira kuri na maroho maingi muno mehithite matari mareguria na tondu ni uguragia tutigithukanie na magongona mothe ma Saitani tutigithukanie na maroho mothe mehithite roho wa waganu wihithite thiini wa meri-ini ino itu Ngai uruturure tu no turekere ni tondu ni uritha roho wa wara wihithite meri-ini ino itu Ngai weherie ni tondu ni uri hinya no hoti na ni tuherete Ngai ndahoera athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ndamanengera na moko-ini maku Ngai we urithagia ngoro cia andu aku rithia ngoro ici citu we urithagia miri ya andu aku Ngai mirithie no mithambio mitherie na thakame ya gaturume ituike kuna hekalu yaku Ngai we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire giti gia tha we Ngai uikarire giti gia uthingu ni ndanyiha muno Mwathani ndaguthaitha Ngai muigua tho tuiguirire tha igwirira athuri aya tha na atumia aya maiguirire tha Mwathani igwirira anake aya tha na iritu aya Ngai ndukareke hagio no mote kuhituka kigeranio kiria gigiaku we Ngai utacenjagia wajira irima ni nyingi iria tukwambata mikuruko no twiharireirie guikuruka no miambatira-ini ya kirima Ngai wakwa Mwathani wakwa ati niho ingi megutenderuka magwe niho ingi mekuma wega-ini waku na waria mekumira magithie kumira makore mohetio ni ngari cia matatu ngari itiganite na mundu ni guthura arathura ngari iria arenda Ngai tondu wi Ngai tuiguirire tha ureke tuingire kigongona-ini giaku ureke tuingire utugi-ini waku wanjire ingi ni megukenio ni thahabu na fedha aingi ni megukenio ni ugemu wa ngari no anjira ni ugemu wa muhuro wa riua uri uthiraga no ugemu wa kiugo giaku ndwicenjia kana ugaruruke wewe Ngai muriithi mwega Ngai wakwa Mwathani wakwa tweiga moko-ini maku ndahoya kuiguirirwo tha niwe na gutherio niwe Ngai ndahoya kuheo ihinda ringi utungata-ini uyu Mwathani ndukareke nyume nja ya kigongona kana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi moime nja ya kigongona ndukareke tume nja ya kiugo giaku Ngai kigongona kia matu-ini ndukareke tume wega-ini waku we muriithi mwega na wari othe matuoheirie o makano-ini maitu Jehova tuhotanire kuri thu cia wira waku tuhotanire kuri thu cia kiugo giaku tuhotanire kuri thu cia wira uyu waku tuhotanire we Ngai uyuritwo ni tha tuhotanire we Ngai uyuritwo ni utugi ni kuri na mawira maingi ma waganu mahaririirio ni kuri na magongona maingi marutitwo ona mwaka-ini wa 2024 no Jehova kigeranio kiria twi thiini wakio tumatuhituke ndukareke ngwe kigeranio giaku Ngai ndukareke ngwe wira-ini waku Mwathani ndukareke andu aya magwe kigeranio-ini giaku Jehova ndukareke andu aya matenderuke magwe tondu kigeranio ni kigeranio ni kihaririku no tondu wi muigua tha igwirira ngoro citu tha igwirira meciria maitu tha Murungu uri thayu igwirira miri ino itu tha Ngai kigongona kia matu-ini we utari hindi ucenjagia no kagaruruka ndahoya kuhithwo muno niwe muriithi mwega ndahoya kuhithwo muno niwe Jesu kigongona kiama ndahoya kigongona giki kihithwo niwe we uikarire giti gio thingu na gio theru Ngai wakwa Mwathani wakwa na aria mangithugundira uru kigongona nio marethugundira uru mathire Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndi moko-ini maku Ngai ndi moko-ini maku muriithi mwega aya me moko-ini maku Jesu kigongona kiama waririe na arutwo aku ukimera
nĩ wamatua arata ndũrĩ ũndũ ũkũmahithĩrĩra. Reke andũ aya tũtuĩke arata wĩra-inĩ waku Mwathani, gũtikagĩe ndundu igũthiio ciage kũmenyeka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Reke andũ aya matuĩke arata mũrĩithi mwega, moimbũrĩrwo na merwo maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, wa kũigua igue Mwathani, wa kũnyita nyite Jehova, wa gũkararia tondũ na akararia no aingĩ, ona andũ arĩa metuaga nĩ moĩ nyũmba ĩno ya ũthamaki no aingĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, ũtwarane hamwe na andũ aku na ndũkamatiganĩrie, na arĩa megũkararia makararie, arĩa mekuma njĩra-inĩ ciaku Ngai nĩo ndanyitĩrĩra ngoro ciao, tondũ wendi witũ nĩ maikare njĩra-inĩ ciaku. No arĩa mekũrutwo nĩ mĩago ya thĩ, Jehova Ngai mahonokie no mathare. Arĩa maharĩrĩirio marutwo nĩ itindo cia thĩ, Jehova Ngai marute itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Wanjĩra mĩtego nĩ mĩingĩ na kĩgeranio nĩ kĩnene. Ngai nĩ twĩharĩirie gũgũtũgĩria na gũgũkenia mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Saitani arĩa harĩrĩirie kũhurunja matiĩhurunjĩka, arĩa harĩrĩirie kwananga matikwanangĩka. No ndagũthaitha ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ũreke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai, ũreke tũhĩtũke wĩra-inĩ waku mũrĩithi mwega, ũreke tũtwarane hamwe nawe nĩ tondũ nĩ tũkwendete Ngai. Ithuĩ tũtikũgwa kĩgeranio na kĩrĩkũ, tũtikũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ Mwathani, nĩ tũkũhĩtũka tondũ nĩ ũgũtũteithia, nĩ tũkũhĩtũka nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotithia. Wanjĩra ihinda nĩ ikinyu andũ maingĩre hema-inĩ, matonye thĩiniĩ gatagatĩ, no nĩ kũrĩ na kĩgeranio mĩrango-inĩ, nĩ kũrĩ na kĩgeranio rĩingĩrĩro-inĩ. Jehova Ngai guotha no tũhe ũũgĩ na ũmenyo, no tũhe ũtaũku waku, ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku. Jehova ũtũhe ũmenyo wa kiugo gĩaku, no tũrekere ũhũthũ witũ, tũrekere mawaganu maitũ, tũthambie no tũtherie Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ tũtikinyanĩrĩtie ithimi, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We mũrĩithi wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ndeiga moko-inĩ maku, ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ndeiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, ndeiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ndeiga kanitha waku moko-inĩ maku. Wanjĩra wĩ kĩgeranio-inĩ, wanjĩra twĩ kĩgeranio-inĩ, wanjĩra andũ aku me kĩgeranio-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrenda kũingĩria andũ hema-inĩ, nĩcoke hingwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtongorio nĩwe rĩu, kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ndongoria rĩwe Ngai, ndeithia rĩwe Mwathani, thaitĩra rĩwe Ngai. Tongoria athuri aya na atumia na anake na airĩtu Mwathani, ona ciana nyinyi, matongoria rĩwe Ngai, mathaitĩre rĩwe Ngai. Jehova marũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ndĩramenya nĩ kĩgeranio kĩnene, nĩ ruo rũnene, nĩ kĩeha kĩnene, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ wĩra waku nĩ mũtheru, kiugo gĩaku nĩ gĩtheru, njĩra ciaku nĩ theru, ũhotani waku nĩ mũingĩ. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie cioneki-inĩ na iroto-inĩ iria warĩtie kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Thaburi 55 mũraini wa 22 ikuga atĩrĩrĩ, rekereria mũrigo waku na harĩ Jehova, niwe ũrĩgũtindagĩrĩra, ndarĩ hingo angĩreka ũrĩa mũthingu enyenyeke. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church tũrakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ gatano ga tarĩki 2 mweri wa 2 mwaka ũyũ, mahoya-inĩ maitũ ma o mweri kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ Ngomongo. Twakwambararia tu, twakũnenehia tu, twagũtũgĩria tu, twakũgoca tu, nĩkũtũmenya tu tũtaũkĩrwo nĩ njĩra yaku, nĩgũtũma tu tũkũmenye, nĩgũtũma tu tũkũrongorie. Nĩũkanyitanĩra na ithuĩ amu mahoya nĩ njĩra ya kũiguithania nyota ya Ngai na ya ithuĩ. Ndarekereria hinya waku wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũthamake thĩinĩ wa thĩ yothe, kũrĩa Akenya mathikĩrĩirie marĩ, mabũrũri-inĩ marĩa mothe marĩ. Ndathereria hinya wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nĩgetha ũthamake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya Ngai, kũmũhoya. Ithuĩ Ngai, anake arĩa marĩ bangi-inĩ na njohi-inĩ, nĩ ithuĩ tũikĩte maya mothe tũgũthugundĩire ũru, tũnua tũtũ twitũ twaririe maheni igũrũ rĩao, tũkĩheana maũndũ ma ũrongo marĩa ũroiga nĩ ũthũire igũrũ rĩao nĩgetha moime kanitha, tũkĩaria mĩario ĩkĩmatheca ngoro thĩinĩ magĩtiga kanitha. Ũmũthĩ matũraga me ndũrĩrĩ morũraga. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo Ngai, tũrekere mũtũra muoyo, tũrekere kĩgongona kĩama, mokaga kanitha-inĩ marĩ athuri na atumia na ciana ciao, nginya ũmũthĩ ciana ciao iratera ũgũri kũrĩa njĩra-inĩ. Nĩ ithuĩ tu. Ngagũthathaiya mũno, ngakũgoca mũno, we makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria, we mũhumbani Ngai mũtũra muoyo, we mũheani gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, we mũiguanĩri wa tha gatũrũme karĩ riri. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku, ngĩambararia rĩĩtwa rĩaku, gũtũgĩria rĩĩtwa rĩaku tu, rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe. Ngakũgoca na ngakwambararia Ngai witũ, na rĩrĩa tuononeka ta tũgũthira, mũthamaki ũrĩ tha, githĩ tiwe wanatũthamakĩra, ndogeka maũndũ manene. Gũcokeria ngatho, nĩtwakwambararia ihiga rĩrĩa rĩathugundĩirwo kũgũtha Theophilus nĩgetha ndĩkanaiguĩke. Ngũgũtĩĩa na ngũgoce kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Ngai, wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Mwathani. Twakwambararia na twakũgoca, nĩ gũtũhe kanya ga kũgomana. Twambararie rĩĩtwa rĩaku, tũnenehie rĩĩtwa rĩaku, twanĩrĩre thĩ yothe, tuge gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, gũtirĩ ũkona Ngai. Ndagũtĩĩa mũno, nĩ kũhingũra mĩrango ya Theophilus. Ndakwambararia mũno, nĩ gũtũhe athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana kĩgongona-inĩ. Ndakũgoca mũno, nĩ gũtũma tũtũngane tũrĩanĩra kiugo gĩaku. Ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Oroho kũmũgoca na mana roho. Nayo ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai, nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega, tha ciake nĩ cia tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa njiarwa na njiarwa. Mũndũ ũgwĩtwo Horabu akĩrwo nĩ Musa, ũka nĩgetha tũtwarane nawe tũthiĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai atwĩrĩire, na kũrĩa twakinya nĩ tũkuona maũndũ mega na tũtiĩriganĩrwo nĩwe. Horabu, Mwathani arogocwo. Musa nĩonaga no ahĩngĩcĩke nĩ njĩra, na ndangĩtoria arĩ wiki, na ndangĩhota arĩ wiki, na ndangĩmenya arĩ wiki. Akĩmenya Mũthoni we tondũ nĩoĩ rũgendo
na nĩoĩ njĩra, akĩmenya nĩ ngũmwĩta nĩgetha ndĩmũtarĩrie thĩna wakwa, nĩgetha ndĩmũhe ũhoro wakwa, nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Jehova Ngai abatarĩte, na ndĩmwĩre kĩrĩa tũigĩirwo harĩa tũkĩgaya, onawe Horabu nĩ ũkũgaya. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene amu mapema ndio best. Wakikana muoyo mudwe suranie Jehova na magai mere makugayania nani akahe mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo
kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru gite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Kaliria manyarirago yothinkuna itikio ciahotanire mwakio kiagithio inya watatu makiumira Ngai akimahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru gite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yothingu atumire gikuo kiingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru gite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru gite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene mihianano matiraigua mena thina uhoro wa kwambararia mihianano matiraigua mena thina na okorwo kuri undu gutuma tuherithirio ni Ngai ni uhoro wa kwambararia mihianano. Bwana asifiwe sana. No korwo kuri undu gutuma thing'auranio ni uhoro wa kwambararia mihianano. Anene mareciria o uria mangitura onene-ini no thamaki-ini nake mageciria o uria tungitura twi ngombo. Bwana asifiwe. Na nikio gitumaga wone uthamaki ringi ukirituha, na nikio gitumaga wone uthamaki ukigia hinya, tondu thino yendaga andu amwe mendaga tukorwo twi ngombo ciao na gutingihotekeka. Na thugundo yothe irathugundwo thiini wa bururi-ini wa Kenya itagiriire ikonie mwananchi wa kawaida ya kumuhinyiriria ya kumuhatiriria. Ngai witu arogarurania tondu ni Ngai, na Ngai arotigithukania na spirit yothe ingithukia na ingiharagania wira wa Ngai. Andu aria matari hinya na andu aria matari hoti
matihotaga kuona mundu wa kumatetera ona kana mundu wa kumaririria. No andu aria mari na maitho ma kuona ma kiroho ni mahingurie maitho na mone, mamenye thino ya Ngai ni kuri andu marenda kudominate kuo, na wathani na hinya no tonga ikorwo imoko-ini mao nigetha mahote gutawara andu aria mari mukuru kwa Njenga, andu aria mari haha Githogoro, andu aria mari Korogoco na kuria kungi na slums iria ingi, ona ta kuria tukoragwo na kigongona Njathaini gukorwo ni kuratawarwo ni andu fulani. Hinya wa Ngai witu uronekana thiini wa bururi-ini uyu, no torania wa Ngai witu uronekana thiini wa bururi-ini uyu. Kwi andu ndaritie na ngeria muno no ngiaga kuigua na ngiaga mundu wa guthikiriria, na andu amwe a aria nderire ndamaheirie uhoro no ngimera ihinda ni ikinyu mundu wa gutua matua ma gutungata Ngai atue, tondu wathani na hinya no tonga ni iroka moko-ini ma andu amwe nigetha kugie na andu marituraga mainamagirira ta Ngai na kugie na andu marituraga matawaraga aria angi. No Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha, tondu andu aria mena matu ma kuigua ona maigua matiri undu mareka, ona mona gutiri undu marahota kuga, ni tondu andu ni ta mohetwo meciria, ni tondu andu ni ta mohetwo, ni ta manyitetwo migwate, na kiria kiambire kunyitwo na kiria kiambire kuohwo ni uthinjiri wambire kuhatiririo thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Roho wa utauku na roho wa ugi ukiaga, roho mutheru wa Ngai agithama thiini wa andu ni tondu wa giko kiria tuhandite kigongona-ini kia Ngai, ni tondu wa umaraya uria turi naguo thiini wa kigongona-ini kia Ngai, ni tondu wa waganu uria turi naguo thiini wa kigongona-ini kia Ngai, ni tondu wa kwiririria anake na iritu, atumia ene na athuri ene twi kigongona-ini kia Ngai. Roho cio waikio thiini wa kigongona-ini na wa hurunjwo ni kuri andu makenire tondu ni mahotire guikarira uthinjiri na ni mahotire guikarira kiugo kia Ngai, ni mahotire kugarurania maundu uria meciragia na uria mendaga. Roho mutheru wa Ngai ni ari naruo muno na ni ari na kigiriko kinene ni tondu wa ihinda riria turi, na ndauga uhoro uyu ari urathi na ni ugukinyanira na ni ukuhinga uwioneire na maitho. Na undu ucio no njaritie ringi na ngoiga ni kuri andu mareririria utonga ucio wi muhuko-ini waku makorwo nio marautawara, ni kuri andu mareririria kibanda kiu wina kio makorwo nio maragitawara. Ukoragwo wina kibanda na wina utonga no wi rungu wa mundu fulani, wi rungu wa gitonga fulani. Mwathani arogocwo. Ngai witu urohora bururi uyu tondu ukombo uria uikitio thiini waguo ni ukombo utangierereka ni mundu wina mwiri na thakame, ni ukombo andu matangihiuha gutaukwo tondu mambite kunyitwo migwate na meciria. Na we Ngai uiguaga tha, na we Ngai uikarire giti gio thingu na gio theru. Mibango yothe ingikorwo ikibangwo ni andu mena mwiri na thakame yothe ni ndamigarurania ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. We wi Ngai uthamagira andu ake. Israeli rianyitwo migwate ritiataukirwo. Israeli riria Musa makuragwo kombo-ini matiataukirwo, ni kuhinyiririo marahinyiririo ni Firauni. Monaga wira wa guthia ndoro na gukia ndoro make maturubari tari undu wa kawaida, monaga uhoro wa kurenga nyeki tari undu wa kawaida. No riria Musa aciarirwo na agikura na akigimara niguo maruthiririe na makiona tithiru ndu ti wa kawaida, tondu akaburu na nyabara aria mamatawaraga ni mamakomeire muno na ni mamaikarire muno niguo kiugo giaku kiugaga, ni mamahatiriirie muno Mwathani. Akaburu aria mathingatanite na ithio makana-ini maitu ni aingi muno Mwathani na ni matuthiururukiirie muno, no andu aya aku matirataukwo na matiranyita. Ni gugutia we Ngai wa iguru wi ugitagira andu aria mari aku, ugitire na umenyerere na undeithie na ugitire ni tondu wa tha ciaku no nene waku. Mugambo uyu ndawaikia riera-ini wa kuigua igue wa kunyita nyite wa gutaukwo ni tondu witagwo Ngai. Ati ni tunyititwo migwate ni andu aria mari hinya, ni tunyititwo migwate ni andu aria karau, no we wi Ngai uteithuraga andu aria mari ake.
wewe Ngai wohoraga andũ arĩa mohetwo. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe wohorire Isiraeli. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe wohorire andũ aku. Nĩwe wohorire Jakubu rĩrĩa tũrĩte bũrũri-inĩ wa ũkombo. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate. Tũtirahota kwĩgarũra mwena wa rũgũrũ kana wa itherero. Tũtirahota kũrũthĩrĩria mwena wa mũhuro kana mwena wa rũgongo. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama ũkombo ũiyũrĩrĩire meciria-inĩ maitũ. Tondũ nĩ tũhũrĩtwo no tumumu ona twarũthĩrĩria tũtirona. Nĩ tũhũrĩtwo no tumumu ona kũigua twaigua tũtirataũkwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũnene wa nene. Andũ arĩa marĩ hinya na marĩ igweta nĩo marĩ a Kaburu arĩa matũraga mahatĩrĩirie andũ aku thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. No maratũhatĩrĩria na no maratuoha ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. No tuohore nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Tuohore nĩ tondũ wa tha ciaku we mũnene wa nene. Tuohore nĩ tondũ wa wĩhokeku waku we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ngai wakwa mwathani wakwa kanitha waku nĩ mũnyite mĩgwate. Kĩgongona gĩaku gĩtheru nĩ kĩnyite mĩgwate. Andũ aku othe na athĩnjĩri Ngai aku nĩ anyite mĩgwate. Na toguo Danieli ararĩrĩire bũrũri mwathani. Toguo Danieli ararĩrĩire a Juda na a Jerusalemu. Ngai wakwa mwathani wakwa tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ndũgamĩte mwanya-inĩ. Ngĩkwĩra ũhora andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũhora ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu ciana nyinyi. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ tondũ wa mĩgwate ĩrĩa tũnyitĩtwo. Ona nĩ tũhatĩrĩirio mũno mwathani, tũikĩtio kona-inĩ ĩmwe. No we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, ũru ũyũ wothe nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Na nĩ ndambararia moko makwa na igũrũ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ngĩkwĩra nĩ ndarega andũ aku kũnyitwo mĩgwate kĩbiacara-inĩ, kĩmawĩra-inĩ. Ngai nĩ ndarega andũ aku gũtuĩka ngombo hĩndĩ ĩngĩ. Makoragwo merungu rwa nyabara ici ona Akaburu aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie. Twĩ mahinda-inĩ ma ithirĩro, mahinda ma mũtino. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma mwathani. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte kĩhinyanĩrĩrio. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte kũhatanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ti-itherũ mũndũ akĩrĩa na akĩnyua nĩ muoyo wake araikio gwati-inĩ. Mũndũ akĩona gĩa kwĩhumba nĩ muoyo wake araikio gwati-inĩ. Ona ta arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja mũthamaki wa thamaki, ti-itherũ nĩ mĩoyo yao maikagio gwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, angĩ mandĩkĩtwo mawĩra ma nyũmba, angĩ mandĩkĩtwo mawĩra ma kũrora akũrũ na arwaru, no nĩ mĩoyo yao maikagio gwati-inĩ tondũ makoragwo maigĩirwo mĩtego mĩingĩ. Mũthamaki wa thamaki we ũtũraga muoyo, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. O rĩrĩa kĩgongona kĩragithirio thayũ, o rĩrĩa kĩgongona kĩragithirio kĩene, o rĩrĩa tũrerigirwo tũrĩ athĩnjĩri Ngai, noguo kombo ũratambire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa andũ-inĩ arĩa marĩ aku. Nĩguo kombo ũranenehire, nĩguo ũraingĩhire mũno, nĩguo ũratambire mũno, nĩguo Kaburu na nyabara marekinyĩrire mũno. No nĩ ngũgũtĩĩa we wohoranaga, nĩ ngũgũtĩĩa we ũtharaga andũ arĩa marĩ aku, nĩ ngũgũtĩĩa we ũteithagia arĩa Ngai kĩgongona kĩama maragwĩta na mana roho. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Nĩ mĩciĩ mwena ĩmwe mwathani ĩharĩrĩirie kũgwata bũrũri ũyũ mĩgwate. Ngai nĩ matũũra mamwe na mamwe mwathani meharĩrĩirie kũgwata bũrũri ũyũ mĩgwate. No andũ aku matirona na matirataũkwo nĩ tondũ ona athĩnjĩri Ngai na andũ arĩa oni maũndũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũhũthagĩra ta maitho maku nĩ matongoririo nĩ nda mũno, makĩriganĩrwo nĩ wĩra waku. Rĩu na matirataũkwo na matiramenya nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Nĩ thengio we mũguũria wa maũndũ, nĩ thengio we mũtheru wa theru, nĩ thengio we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ thengio Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai we wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ti-itherũ Akaburu matũikarĩire makano-inĩ maitũ, ti-itherũ tũikagia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tũrĩ bũrũri-inĩ witũ na tũrĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha,
turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani tũgĩkwĩroka nĩgetha ũtũteithie na ũtuohore na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 na tũheo rwĩmbo. Thaburi 55 mũraini wa 22 ĩkuuga atĩrĩrĩ, rekereria mũrigo waku na harĩ Jehova, niwe ũrĩgũtindagĩrĩra, ndarĩ hingo angĩreka ũrĩa mũthingu enyenyeke. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church tũrakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ gatano ga tarĩki 2 mweri wa 2 mwaka ũyũ mahoya-inĩ maitũ ma o mweri kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ Ngomongo. Twakwambararia tu, twakũnenehia tu, twagutugeria tu, twakũgoca tu, nĩkũtũmenya tu tũtaũkĩrwo nĩ njĩra yaku, nĩgũtũma tu tũkũmenye, nĩgũtũma tu tũkũrongorie. Nĩũkanyitanĩra na ithuĩ amu mahoya nĩ njĩra ya kũiguithania nyota ya Ngai na ya ithuĩ. Ndarekereria hinya waku wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũthamake thĩinĩ wa thĩ yothe kũrĩa Akenya mathikĩrĩirie marĩ mabũrũri-inĩ marĩa mothe marĩ. Ndathereria hinya wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nĩgetha ũthamake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya Ngai kũmũhoya. Ithuĩ Ngai anake arĩa marĩ bangi-inĩ na njohi-inĩ nĩ ithuĩ tũikĩte maya mothe tũgũthũgũndeire ũru, tũnua tũtũ twitũ twaririe maheni igũrũ rĩao, tũkĩheana maũndũ ma ũrongo marĩa ũroiga nĩ ũthũire igũrũ rĩao nĩgetha moime kanitha, tũkĩaria mĩario ĩkĩmatheca ngoro thĩinĩ magĩtiga kanitha. Ũmũthĩ matũraga me ndũrĩrĩ morũraga. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo Ngai, tũrekere mũtũra muoyo, tũrekere kĩgongona kĩa ma, mokaga kanitha-inĩ marĩ athuri na atumia na ciana ciao, nginya ũmũthĩ ciana ciao iratera ũgũri kũrĩa njĩra-inĩ. Nĩ ithuĩ tu. Ngagũthathaiya mũno, ngakũgoca mũno, we makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria, we mũhumbani Ngai mũtũra muoyo, we mũheani gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, we mũiguanĩri wa tha gatũrũme karĩ riri. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku, ngĩambararia rĩĩtwa rĩaku, gũtũgĩria rĩĩtwa rĩaku tu, rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe. Ngakũgoca na ngakwambararia Ngai witũ, na rĩrĩa tuononeka ta tũgũthira, mũthamaki ũrĩ tha, githĩ tiwe wanatũthamakĩra, ndogeka maũndũ manene. Gũcokeria ngatho nĩ twakwambararia ihiga rĩrĩa rĩathugundĩirwo kũgũtha Theophilus nĩgetha ndĩkanaiguĩke. Ngũgũtĩĩa na ngũgoce kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Ngai, wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Mwathani. Twakwambararia na twakũgoca nĩ gũtũhe kanya ga kũgomana. Twambararie rĩĩtwa rĩaku, tũnenehie rĩĩtwa rĩaku, twanĩrĩre thĩ yothe, tuge gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, gũtirĩ ũkona Ngai. Ndagũtĩĩa mũno, nĩ kũhingũra mĩrango ya Theophilus, ndakwambararia mũno, nĩ gũtũhe athuri atumia anake na airĩtu na ciana kĩgongona-inĩ. Ndakũgoca mũno, nĩ gũtũma tũtũngane tũrĩanĩra kiugo gĩaku. Ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Oroho kũmũgoca na mana roho.
nayo ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri aturute na atugaire kiugo kia Ngai ni gukorwo Jehova ni mwega, tha ciake ni cia tene na tene, na wihokeku wake ni wa njiarwa na njiarwa. Mundu gwitwo Horabu akirwo ni Musa uka nigetha tutwarane nawe tuthie bururi uria Jehova Ngai atwirire, na kuria twakinya ni tukuona maundu mega na tutieriganirwo niwe Horabu. Mwathani arogocwo. Musa nionaga no ahengicike ni njira, na ndangitoria ri wiki, na ndangihota ri wiki, na ndangimenya ari wiki. Akimenya muthoni we tondu niyo irugendo na niyo njira, akimenya ni ngumwita nigetha ndimutaririe thina wakwa, nigetha ndimuhe uhoro wakwa, nigetha ndimwire uria Jehova Ngai abatarite, na ndimwire kiria tuigeirwo haria tukigaya, onawe Horabu ni ukugaya. Ni kuria Theophilus Church Jethaini iria Egomongo Maruroi Center along Northern Bypass, na ni kwambiriria thinashara cia rucini. Ni ugakinya tene, amu mapema ndio best. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na nĩ njũĩ mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Mwathani, na Ngai ũyũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩria tũkorwo twĩho niĩ nawe, na tũkorwo twĩho wĩra-inĩ wake, tũkorwo twĩho ũtungata-inĩ ũyũ twetĩkĩrio nĩ Ngai. Ngai witũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke, na nĩwe ũmenyagĩrĩra andũ arĩa mamũhoyaga, nĩwe ũtwaranaga na andũ arĩa mamwĩtĩkĩtie. Niĩ nĩ ndĩ wĩtĩkio wa Ngai nĩ atĩ nĩ arekirie mũriũ wake wa mũmwe Jesu Kristo na akĩmwĩhokera wĩra. Naguo wĩra ũrĩa ehokeire Jesu Kristo nake akĩũruta na wĩtĩkio. Kĩrĩkanĩro kĩrawĩtire wĩtĩkio wa Jesu, na wĩtĩkio wa Jesu Kristo nĩ wĩtĩkio mũnene na nĩ wĩtĩkio mũrũmu. Nĩ wĩtĩkio wa atĩ ndatũmwo kũrĩa thĩ thiĩ ngarute wĩra. Agĩtĩkio ũguo atũmirwo oka nĩ ekũruta wĩra na nĩ ekũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ aromũririkana gĩa na wĩtĩkio wa Ngai. Ndũkagĩe na wĩtĩkio nĩgetha ũkenie mũndũ. Ndũkagĩe na wĩtĩkio nĩgetha ũkenie kanitha wanyu. Ndũkagĩe na wĩtĩkio nĩgetha ũkenie Theophilus. Gĩa na wĩtĩkio ũrĩa wa ma, wĩtĩkio ta ũrĩa Jesu Kristo etĩkirie wa kũmenya atĩ nĩ gũtũmwo atũmwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩroigire ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu. Wĩtĩkio wa Jesu Kristo ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra nĩ wĩtĩkio wa kiugo kĩa Ngai, nĩ wĩtĩkio wa kuohora kĩrĩa kĩohetwo, na nĩ ngenirio mũthĩ ngĩririkanio ũhoro wa Legion. Na mũthuri ũcio angenia mũno anjĩra nĩ akenete mũno nĩ kũgĩa na that revelation na kũmenya nĩ Ngai ũtũmaga ũguũrio wonekane. Ndũngĩguũrĩrio hitho cia matu-inĩ kana cia kiugo kĩa Ngai ũtarĩ ndũgũ na Ngai. Na wĩ mũrata wa Ngai, tondũ ndĩ mũrata wa Ngai, na mũrata wa Ngai nĩ arĩ ngwatanĩro na Ngai. Ngai witũ arondeithia na arĩ othe Ngai witũ ekũreka mathikĩrĩrie mũgambo ũyũ, amateithie na amarũĩrĩre mbara ciao. Wĩtĩkio waku, nĩ tũthomete ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu, ti gũcoka ndacoka na thutha, no ngoragwo ngĩ-comment kana ngĩarĩrĩria ũhoro rĩngĩ wa maũndũ marĩa njiguĩte, marĩa njĩrirwo nĩ andũ. Mũndũ akanjĩra handũ fulani nĩ harangenirie mũno, Ngai akũrathime. Handũ fulani nĩ harangenirie mũno, nĩ ndĩronire hena ũguũrio wa Ngai. Na ũngĩenda gũtuĩka mũthamaki, kiugo kĩa Ngai kiugaga ũgĩe na ngoro njega, ũgĩe na meciria mega, na wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ a mĩthemba yothe. Gũtikagĩe andũ special arĩa gũtungata, gũtikagĩe mwena wa itonga na mwena wa thĩni na mwena wa andũ a gatagatĩ-inĩ. Ũtungate andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia, na kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngona mũrũ wa Ngai maitho kwa maitho, na hatirĩ nganja. We no ugirĩrĩrie, we no uge, no niĩ nĩ njũĩ nĩ ngona Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa we wĩnaguo wa wĩra wa Ngai. Wĩtĩkĩtie atĩa wĩra-inĩ wa Ngai? Wĩtĩkĩtie atĩa, wĩna mwĩhoko ũrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai? Wĩna gĩkeno kĩrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩ njũĩ wĩna mũbango ũrĩa wĩnaguo. Nĩ njũĩ wĩna maũndũ marĩa wĩtĩkĩtie na maũndũ marĩa wendete. Nĩ njũĩ no ũigua ũkĩnoga, ona no ũigua ũkĩnogerera. Warora rĩu ningĩ nĩ Theophilus, rĩu ningĩ nĩ ndanogerera, rĩu ningĩ aca. Harĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie, tiga gwĩtĩkia Theophilus, tiga gwĩtĩkia gĩthirĩ, ĩtĩkia kiugo kĩa Ngai. Wĩtĩkio waku reke ũkorwo ũmbĩcĩtwo na kiugo kĩa Ngai. Na tondũ nĩ wĩthomagĩra maandĩko, na nĩ ndĩthomagĩra maandĩko, Ngai arotũteithia na akaingagĩrĩra kiugo gĩkĩ tũrathoma. Tondũ kiugo kĩa Ngai ũgĩgĩthoma nĩ kĩega, ũtegũtua cira, ũtekũhiũha kwaria, ũtekũhiũha kuga, no ũkaria ũrĩa Roho wa Ngai mũtheru aragũteithia na arakwĩra. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mwĩ karibu sana, na nĩ wega nĩ tondũ ũmũthĩ no ndagĩtinda njatha-inĩ wega, na twagĩkorwo na ihinda rĩega na andũ arĩa magĩũkire, na nĩngenire nĩwe Gertrude Priscilla, Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ mega, na nĩ nyonire ũkĩrĩ na riri wa Ngai na ũrĩ mũthaka, ũiganĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũguo Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. No thaka ũcio na riri ũcio Ngai akũhete, Ngai witũ aroũhitha mũno na ũhithe hamwe na njiarwa ciaku. Arĩa angĩ othe tuma nao, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda marĩa Ngai aheire manyinyi mũno ma gũkorwo ngĩaranĩria na inyuĩ, ona ngĩhoya hamwe na inyuĩ, ona kũnjĩtĩkĩra tu kũndehera bata waku, kũndehera ibataro rĩaku. Ũndũ ũcio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno ũngĩingĩrire, no wathura kũingĩra kũu Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na tũgakĩgĩa na ihinda rĩega. Nĩ wega nĩ tondũ waciari acio njiũkĩirie ciana akuma itũra rĩa Kayole, mekugĩte maumĩte Kayole, na nĩ ageni thĩinĩ wa Theophilus, na nĩ maiguire nĩ kũiyũkagio ciana, no matirĩ kanitha kũndũ mathiaga, na ndagĩkenera Ngai mũno mũno nĩ tondũ ona wao gũgĩtĩkĩra Mwathani, na kakĩiyũkia ciana, na ngera Ngai nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩte, nĩ wega nĩ tondũ wa first fruit ĩrĩa ngoretwo ngĩhoera. Rũciũ ndĩroigire no nguongerera mũthenya ũngĩ, ngarĩkĩrĩria igongona rĩu wega Tuesday, Ngai witũ atuĩka mũndeithia, tondũ ndingĩnyitithania na mahoya ma Friday ma monthly prayers, na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ ekũhotana, tondũ mũndũ wa mũico ũrĩa requestete agoka nginya Tuesday, ũguo nga break hĩndĩ ĩyo mweri ũcio mũthenya ũcio wa Tuesday, na nĩgetha maũndũ maya othe matuĩke complete. Nganyihĩria Ngai mũno nĩ tondũ waku kwĩhokeka na maciaro ma mbere, nĩ tondũ waku kwĩhokeka na first fruit, na ndiretĩkia nĩ gũciara. Maciaro ma mbere makenagia Ngai, maciaro ma mbere mathanĩtwo nĩ Ngai, ũguo ũndũ ũcio ũgatũma ndĩe Ngai mũno, na ũgatũma ngoce Ngai mũno, na ũgatũma nyambararie Ngai mũno. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai andeithirie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, ũhoro wa gũkirĩrĩria, na ndona gũkirĩrĩria, waigua ũhoro wa gũkirĩrĩria ũkĩario nĩ mũndũ ta Daudi, harĩ maũndũ marĩa onete, harĩ maũndũ marĩa aiguĩte, harĩ maũndũ marĩa eroreire, no agĩkirĩrĩria na ndagire gũkinyanĩra. Ndũkamake, we ũtarĩ na maciaro ma mbere ihinda rĩrĩ, menya kwĩ Ngai ũrathimanaga, kwĩ Ngai wambararanagia, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai ũhotanaga. Niĩ ndingĩrũgama ithenya-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ arute wĩra wake, Roho Mũtheru arute wĩra wake, Jesu Kristo arute wĩra wake, manjĩhokera kĩgongona nganyiha mũno na ngathĩka mũno. Ndũkaneyambararie ũthamaki-inĩ ũyũ, ndũkanetũgĩrie ũthamaki-inĩ ũyũ, tondũ wĩna mwene. Mũthamaki wa thamaki niwe mwene ũthamaki, Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene ũhoti, niwe mwene thĩ, niwe mwene igũrũ. Ngwĩraga title D ya thĩ, tiga tũu twanyu tũgayagwo twa 50 by 100 na gakwa ka 40 by 80 harĩa Mebre. Bwana asifiwe sana. Na Jesu Kristo, tondũ niwe mũriũ wa Ngai wa mũmwe. Mwene mũgũnda nĩ Jesu Kristo, mũthamaki nĩ Ithe Ngai, mũnyitĩrĩri wao na mũthomithia wa andũ maũndũ marĩa mendaga nĩ Roho Mũtheru. Ningenaga nĩ ũrĩa igũrũ rĩkoragwo rĩbangĩte, na igũrũ nĩ rĩbangĩte ariũ na Ithe witũ, na gũtirĩ mũndũ wa igũrũ ona ũmwe nginya araika mahĩtithanagia makinya ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
matihitithanagia ikinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũtũria na Ngai witũ aromũtuga na Ngai aromwĩka wega. Nĩngwendaga tũgĩe na ihoya ikuhĩ mũno, na wĩ harĩ ũrĩ tafadhali ũigue ũiganĩire, wambararie moko maku na igũrũ, kana nĩ thĩ ũikaire kana nĩ wĩra-inĩ ũrĩ, wahota ambararia guoko gwaku kũrĩ, tondũ kwĩrire rũcinĩ noguo nĩguo igũrũ rĩnjarĩirie. Nĩ ihinda rĩa kuoya, rĩa kũnyita, rĩa kwamũkĩra. No ndakwĩra nawe hĩmbĩria, na ndũkahĩmbĩrie na ũkoroku. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Nĩ ũtwarĩirie rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩtangĩrũo nakĩo na gĩtangĩhũranwo nakĩo, tondũ kiugo gĩaku gĩtirũagwo nakĩo, tondũ ona gĩtingĩnyitĩka. Nĩ kĩnene tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya mathikĩte na makaigua mũgambo ũrĩa wĩkĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ũhũthĩrĩte rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, Ngai, o ta ũrĩa ũhũthagĩra kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Niĩ ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ maku, ona ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ti niĩ mũthingu mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no Roho waku arĩ wĩra-inĩ. Ũũgĩ wa Jesu Kristo no menyo na ũtaũku ũrĩa wa ma ũrĩ wĩra-inĩ. Ũrutani no ũtungata ũrĩa wa ma. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũhotithĩtie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya mambararĩtie moko mao na igũrũ, ndaria kĩrathimo. Aya mehokekete na maciaro ma mbere, mweri wĩ ruo, mweri wĩ mathĩna. Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai, mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre, o haha njikarĩte wanjĩtĩkĩria nĩ ngathikĩrĩria maũira ma andũ aya. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩama maũndũ manene mekĩkĩte na megwĩkĩka. Nĩngenire nĩ ũmwe wao tu ũrutĩte ũira, Jehova, wa maũndũ marĩa ũmwĩkĩire. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nĩngenire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kuona ũhotani waku. Ndakũhoya ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri, ndakũhoya ndũkanareke ndĩyambararie. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũreke ngũtungate. Kĩrĩndĩ no gĩkuorote, arata no makuorote, arĩa mwĩtanĩtio nao no makuorote, no igũrũ rĩtanjorotete. Ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, iguĩrĩra andũ aya tha. Reke igũrũ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtungate athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona morotwo nĩ arĩa marutaga wĩra nao, ona morotwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, ona morotwo nĩ arĩa metanĩtio nao. Kĩrathimo gĩkĩ no gĩkũmakinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia. Na rĩrĩ Ngai, ĩno nĩ thigino yao, rũrũ nĩ ruo rwao, rũngĩ nĩ rwa kwaga gũkoma ũtukũ mũgima ona thikũ igĩrĩ, rũngĩ nĩ rwa andũ kũrara marũgamĩte kana maikarĩte thĩ. Nĩ thigino ĩruo mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya. Moko mao ndamatheria nĩgetha mamũkĩre o kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
moko mao ndamatheria na ndamamũra we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mehokekete na maciaro ma mbere, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mekwĩhokeka na maciaro ma mbere, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa merĩgĩrĩire kwĩhokeka na maciaro ma mbere, me gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa ũtungata waku. Na tondũ wĩ Ngai, ndũkareke gĩkabũ gĩkĩ me thĩinĩ wakĩo gĩthũngũthio nĩ Saitani, gĩthũngũthio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, gĩgũthũngũthio nĩ arĩithi na athĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũhoya mũrĩithi mwega, wĩtĩkĩre kũndathimĩra andũ aya. Rathima kĩgongona gĩa Theophilus Church, rathima Theophilus TV, Theophilus Media Limited, mũrata wa Ngai, na ũndathime na ũhoti waku wonekane. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũharĩrĩirie, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na kĩgongona gĩkĩ, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na Theophilus Church, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ndeiga moko-inĩ maku, njũĩ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, ũhoti-inĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Nitwamenya nĩ wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai, na he mũndũ kwendaga ngomenti ũndũ ũcio hanini, na nĩ wega nĩ tondũ no ũguo tu, tondũ laini ĩyo ya 12 nĩ twathomire mũno, no nĩ anjĩrire ũndũ ũyũ nĩ ũramũmakirie mũno, tondũ ndararĩ na ũgũri ũcio wa kũmenya wĩtĩkio nĩ gwĩtĩkia wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Niĩ ngakena na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩake, tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ũhoro wa maũndũ marĩa marũmanagĩrĩra nao
maundu maria mundu aneka, maundu macio ureka nimekurumanirira nawe. Ona ni maundu maria ndireka matekugocithia Ngai, ndakua no makarumanirira nani. Maria mega, maria moru no makarumanirira nani. Na haria he handu gucoka thutha hanini thiini wa kuguuririo haha hariri, tondu he mutumia umwe twaririe nake wabici anjira undu uyu ni uramumakiria muno, tondu anageria gwiciria uria roho aroiga, nake roho ekuga niguo mahuruke mawira mao maritu. Anjira aragocire Ngai muno ni kugia na ugurio na utauku wa ati roho wa Ngai arenda andu mahuruke, aria marutite wira wa Ngai na aria makinyitie matuku. Nie ndikinyitie matuku, ona we ndukinyitie matuku. Bwana asifiwe sana. Na tondu kwi Ngai matu-ini, kiria wiririirie, tondu ndutigite kwiririria, githe ndwiririirie furati, githe ndwiririirie nyumba, githe ndwiririirie migunda. Uguo ni kuga meciria maku ni magima no rio wira-ini. No indo icio ureririria nigetha igocithie Ngai na iteithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Igocithie Ngai na iteithie Ngai. Riria nginya meririria ma mwiri meguthenga, ati wona riu ri miaka iria ndina ona ingiheo mugunda wa ika 100 ri ndio ingika naguo. Bwana asifiwe sana. Ni mahinda gukinyirio ma kuigananiria uria indo ciaku na thayu na gikeno. No tungate Ngai ona uri mukuru, guka muhonoku, cucu muhonoku. Cucu taragia kana taheanaga ng'ano iria ciaritio ni kuherethu ng'ano cia iheti. Ni kwi ng'ano cia iheti dikani ni kuherethu aritio horo ucio. Bwana asifiwe sana. Uguo ri ati ng'ano iria we uraheana ni ng'ano cia wega wa Mwathani, ni ng'ano cia wega wa Ngai. Nini ndathire mathiko mama yanko mwe ndetete muno waha Githunguri, na ni mayanko tondu ni first cousin ya my dad, my late dad. Tukoigaga uguo, onake ni my late uncle. Muthuri ucio ni yuririirwo ni wega wa Ngai. Muthuri ucio ni oikaine na itura ndangihitirie nginya kana. Ni oikaine wega wake uria utari na ni maniguo, na ti wega wa gwitua. Ngoro yake ni yamukagira andu muno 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 muno. Ngoro kona ni yeyukia andu na ni yendete andu, ti gwitua. Tondu ngoro ya kwenda andu iheanagwo ni Ngai. Ni kuri mundu ukwendaga riria arenda umukirie mukira uria, ni hari mundu ukwendaga riria arenda uteithio kuri we. Ngai witu arotuteithia muno, na andu agithemba kiu Ngai atutigithukanie nao. Ari ngoro njarie muno, na ihinda ni ria rikinyire riake ria gukihuruka tondu akuire na 97. Na miaka 97 ri ndari ngari atatwarithagia bara, ona niwe wetwarire thibitari na ngari yake ari o wiki. Ndekiraga macicio, ndari magego ma gwikirwo, ariaga irio cia kawaida ta andu aria angi. No although he miaka ĩyo ikinyaga ndio nikituma maria nyama muno, ni ahurukire na ndagire andu, ahurukire gikuo kia Ngai. Tigokiaria maundu maingi, no riria ndathire Macakaya ngikinya na rugano rũu ngwĩciria no ndĩrũheanĩte. Wathikĩrĩria roho wa kĩrĩro gũtirĩ, wathikĩrĩria roho wa gũcakaya gũtirĩ. Roho ũrĩa wĩkuo nĩ roho wa Ngai,
nĩ presence ya Ngai na nĩ gũkuo gũkuĩtwo. Warora andũ othe ũkona gũcakaya kũrĩa maracakaya nĩ gũcakaya gwa kũgocithia Ngai, tondũ kwĩ maũndũ mega moimire mũndũ ũyũ thutha. Na atungatĩri no atungatĩri nĩ ndendire gwĩkwo matharo no mũtungatĩri ũmwe o kũu ũrĩa warĩ in charge, tondũ ũcio ndakĩrĩ wa Theophilus. Na tondũ nĩ twarĩ well connected nake wega, na ti nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ti atĩ twarĩ ndũgũ tondũ arĩ indo, nĩ mahoya, just only that. Ndakinya mũtungatĩri akĩrwo ihĩ, ona he mũtungatĩri ũngĩ wakinya na nĩ wa mũciĩ ũyũ, akiuga ihĩ ihinda rĩa kũhe atungatĩri nĩ rĩthirire, egũcereirwo kũ. Na aroiga ngĩigua tondũ ndaramenya nũ, tondũ hau thutha wake, egũcereirwo kũ. Andũ ta atungatĩri moka gũthũkia igongona, na nĩma ndarora ngĩona nani nĩ njereirwo. He andũ akinyaga ũkanyiha ũkerorera maũndũ. Wĩra ta ũcio tũtikũruta, gũtinda tũgĩcokia andũ na thutha. Ona korwo nĩ wa mũciĩ ũyũ ũrĩa angĩkĩrĩ kamĩtĩ-inĩ angĩgũkĩte tene, na aroiga ngĩiguaga. Ngai witũ nĩ Ngai. O mũtumia wa itũũra rĩu rĩa Gĩthũngũri mũgũrũki biũ, arĩ oru, ndaimono thũku, iria ũigua Jesũ akiuga ndaimono thũku, na nĩ tũkũmenya type ya ndaimono. Na he mũndũ njĩrire ũguo amaka, nĩ tũkũmenya type ya ndaimono, nĩgetha tũmenye ndaimono iria idominĩtaga kĩgongona, ndaimono iria idominĩtaga mĩciĩ, na ndaimono cia kĩgongona ũmenye nĩ ũgwati, tondũ ikorwo ihonokete. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩrĩa akĩregire agĩkĩrwo nĩ sawa mũtungatĩri, ke tũkĩiganĩre, rũciũ nĩ agoka tene, tondũ na rũciũ no mũthenya wa macakaya. Mũtumia mũgũrũki agĩũka, kĩwanja kĩnene, kwarĩ macakaya kũndũ kĩwanja kĩnene mũno, kũndũ kĩrĩ na kamũgũnda. Agĩũka akĩambĩrĩria kũgia andũ kũu hau mbere ya kĩgongona, akĩgia andũ, ageria kũnyitwo nĩ ndaimono itiranyitĩka, nĩgetha thengio, ageria kuohwo, akĩgeria ndaraoheka, na roiga mbuku guothe. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri akorwo rũgama ahunjie. Mũtumia ũmwe akĩra mũtungatĩri, ici ndaimono ciendaga mahoya, mũtungatĩri cihoere ithi. Mũtungatĩri agĩkĩhoya, mũtumia akiugĩrĩria, ndũkanende gũconorithio ũtũũro-inĩ waku nĩ ndaimono cia ũgũrũki ta iria ciarutagwo nĩ ariũ a Skefa. Nĩ ndĩmũhe thiri tondũ nĩ mũgũthiĩ gũtungata. Akĩhoya, akĩrĩkia, ageria kũnyitwo ndaranyitĩkana. Mũthuri ũmwe hau akiuga atĩrĩrĩ, we Bishop, pastor, nĩ nyonire Bishop gĩthirĩ gũkũ, nĩ wa Deliverance. Haiya, kĩrigwo kaya andũ harĩ ũrĩa moĩ. Ũcio nowe ũkũhotana na ndaimono ici. Pastor Boy Karethi, wambe ũhe Bishop gĩthirĩ handũ. Na nĩ mũndũ ũroiga handũ haraihu. Andũ makiuga, nĩ tuonire Theophilus gũkũ. No nĩ ũkumĩtwo handũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo twakoretwo twambĩrĩria kanitha. TV. Bwana asifiwe sana. Uguo tutikarĩte mũno.
Uhoro ũcio ũkĩritũhĩra andũ na ũkĩritũhĩra atongoria kanitha. Ndini nĩ ũgwati. Ndini nĩ ũgwati. Ndokire kũgĩrwo harĩa ndaikarĩte. Mũtungatĩri akĩũria eko mũtungatĩri ũcio tũgĩteithanie. Ngĩmwĩra mũtungatĩri githĩ ndugire ndũkũhe handũ nĩ njereirwo ndĩrĩ haha thutha waku. Na ndĩkũiganĩrĩte. Akĩnjĩra ũkĩra ũkĩgeithia andũ na ndagĩkũhe ihoya. Ngĩra Ngai nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Ti nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũyũ. Na nĩ tondũ wa ũira ũcio andũ menaguo. Njohorera mũtumia ũyũ. Tũroranĩte ngĩmwĩra ũka ũngeithie mamu. Akĩnjĩra haiya kawĩ gũkũ. Mbara ĩgĩthira ngĩmwĩra nĩ njũkire ngeithia. Ngĩmwĩra iga thutha wakwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndohoka. Nĩ ndohorwo. Ono mũthĩ ndarĩ agũrũka rĩngĩ. Ndacokire kũnyua ndawa cia mathare hĩndĩ ĩngĩ. Ngai nĩ ahonanagia. Rĩu ningĩ nĩ andũ gũgĩtũngana kuga rĩu tũnengere namba cia thimũ nĩgetha twagĩa thĩna tũkagwĩta githĩ mũtiko nĩ rejectĩte. Githĩ mũtiko njagĩte. Niĩ ndirĩ gũkũ nĩgetha tondũ ndini nĩ ciĩtigagĩra kũhe andũ a kĩroho kũndũ kana pastors kũndũ guothe. Nĩkĩo wonaga ona mũthiĩte mathiko-inĩ atungatĩri mũtikanetigĩre. Ateti nĩ maheagwo ndagĩka nyingĩ, aini nĩ maheagwo ndagĩka nyingĩ, no we wĩ mũtungatĩri wĩragwo wĩke andũ ũguo. Ĩka andũ ũguo wĩ hau ũrĩ. Ndirũgamaga. Ĩka andũ ũguo tu na ũiganĩre mũtungatĩri. Na wario ũkeragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai angĩenda kwĩgocithia egocithagia na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai angĩenda kwĩyonania eyonanagia na njĩra cia mĩthemba yothe. Ũguo mũthuri ũcio nĩ arũmĩrĩirwo nĩ maũndũ mega mũno marĩa mamumĩte thutha. Ũkaigua nginya mathiko make mena thayũ wa Ngai. Maũndũ make mothe mena thayũ wa Ngai. Na mũndũ wothe warũgama woigaga hĩ ũthingu nĩ ũrĩhaga. Mũndũ ararĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ararĩ mũndũ mwĩhoki Ngai. Mũndũ ararĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai. Ti ũira ũrĩa wandĩkagwo hau atĩ nĩ arendaga kũhonoka atĩ ndagĩka ya mũico gĩtanda-inĩ nĩ arahoirwo arahonoka atĩ areka ũguo. Ũngĩmenya atĩ kana ekwendaga gwĩka ũguo nĩ ruo. Atĩ arekire ũguo. Nĩ ũgwĩtĩkĩra Mwathani. Hĩndĩ mũndũ ndarĩ ndokoragwo aregete. Ũhonokio kwĩ hĩndĩ ũrakuagwo tarĩ wa mũthĩni na gĩtonga kĩrwaru. Mwathani arogocwo. Ndikahonoka atĩ ndagĩka ya mũico nĩ aroimbũrire. Nayo ũgemu, thombe ũgemu nĩ tondũ wa wĩra ndũrĩ nayo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngwendaga kuga wĩra, wĩtĩkio nĩ itwarane hamwe. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa mekũrũmanĩrĩra nawe reke makorwo me ma Ngai. Ndũkanamakio ona ũngĩgathinĩkanio nĩ mũndũ. Ndũkanamakio ona ũngĩgekwo matharaũ nĩ mũndũ. Kirĩrĩria. Kwĩ maũndũ mekũrũmanĩrĩra nawe. Bwana asifiwe sana. Gũtingĩaga kaũndũ. Ta wĩcirie ũhoro wa mahĩndĩ momũ. Tondũ nĩtũrahutirie ira. Mũndũ ũcio wa Ngai oyũ atwarwo gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ na nĩguo andũ metigĩrĩte kaburi. Okay, rĩu anga matigĩtigagĩra no tene kaburi karĩ getigĩre.
ithuĩ na tweragwo atĩrĩrĩ atĩ ndũkagere kaburi-inĩ ndũgakarore na atua gũkorwo ũtarĩ ũkorwo na ngundi ũguo ndũkoinĩkange ciara. Ndiũĩ kana nĩmũkorete maũndũ macio. Rĩu twathiaga twakinya kaburi-inĩ ũkainamĩrĩra, wamenya harĩa harathikirwo mũndũ ũkainamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkahĩtie ũrore kaburi. Kwanja ũtukũ hakoragwo na guoya biũ, andũ matiaguoyohagio na mbĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũndũ ũyũ wa Ngai akĩhokerwo gũkorwo gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ, akĩhokerwo gũkorwo hau akĩruta wĩra ũrĩa ũkũrũmanĩrĩra nake. Na icokia rĩake ndĩrakwĩrire nĩ icokia rĩhonoku rĩa mũndũ wa Ngai. Akĩrũthĩrĩria akĩona ndingĩhota kũmenya kana mahĩndĩ maya nĩ makũriũkio maingĩrio muoyo-inĩ wa tene na tene kana maya nĩ ma mwaki-inĩ. No tondũ mwenemo ũrĩa ũmbĩte mũndũ na moko make nĩ arekereria mũgambo, niĩ no kũratha ngũratha. Na tondũ nĩ ndaheo rũtha rwa kũratha, Bwana asifiwe sana, akĩrathĩra mahĩndĩ. Ndĩrakwĩrire gĩtuamba-inĩ kĩrĩa wĩkĩtio ruta wĩra ũgocithie Ngai, no ndũkarute wĩra na gĩthũri, ndũkarute wĩra na mwĩtĩo, ndũkarute wĩra na kwĩona. Rĩrĩa mũkeona mũrĩ andũ kũrĩ mũgakorwo mwĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũkeona wĩ mũndũ karaũ ũgakorwo wĩ mũndũ ũtoretio. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ũguo gĩtuamba-inĩ gĩkĩ kĩna mahĩndĩ mangĩ mabuthu, mangĩ mamuthũkangĩte, mangĩ marĩtwo nĩ hiti makarema tũrema hiti twarĩ o hau. No mũndũ ũyũ akĩhokerwo gĩtuamba kĩu nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Ũguo nĩguo tũraririe hanini mũthenya wa ira. Nĩ ndĩrakũgweteire ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Isaia ũtũmwo kũrĩ Ezekia athiĩ amwĩre Ngai nĩ egũkua. Ndĩrakwĩra rũrĩmĩ rũrĩa rwarĩtie gĩkuũ no ruo rwaririe muoyo. Ngai nĩmĩ citũ cianarĩrio gĩkuũ no wanaria muoyo igũrũ ritũ. Ndanarĩrio gũthira no wananjarĩria gũtũũra tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yekĩrĩtwo kũrĩ Isaia ya gĩkuũ, Ngai o ũcio mũmĩkĩri, na nĩmũkũnjĩra maandĩko macio meha, Ngai o ũcio mũmĩkĩri niwe wekĩrire ndũmĩrĩri ya muoyo. Nĩ kũrĩ andũ mena ndũmĩrĩri citũ cia gũthira, nĩ kũrĩ andũ mena cioneki citũ cia tũgĩkua, no tũtikuĩte tũrĩ o gĩtanda-inĩ tũkĩgarũra tũkĩra Ngai ti itherũ mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩrwaru, mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩthahu, no nĩ hagĩe kaũndũ kamwe kega gekũrũmanĩrĩra naniĩ, nĩ hagĩe kaũndũ kamwe kega gekũrũmanĩrĩra na athuri na atumia aya moimwo thutha nĩ maũndũ ma gũtũũra muoyo. Ndũkahane Jona. Nĩ ira ndĩraheanire harĩa tũrarĩ o hau kanitha-inĩ na andũ tũkĩarangia, ndĩramahe ũhoro wa Jona. Ndamera gũtirĩ mũndũ ũngenagia ta Jona nĩ kũng'athĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. Jona ngenagia mũno, ekĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Ndĩramera ndũthagĩrĩria ngona endaga kuona weight ya Ngai. Ndĩramera nĩ ndĩciragia Jona tarĩ ahunjia arĩa matendaga kũhũthĩra mbeca ciao. Bwana asifiwe sana. Kana ona ahũthĩra handũ egũcokerio kana egũcokia. Na nĩ amenyaga kũrĩa Nineve gũtirĩ kanyamũ angĩhothithia. Nĩ amenyaga.
Bwana asifiwe sana. Niamenya atari sisi uingi wa andu ni muingi. Uguo kuwa gutuka ndekwaga 50 yake. Mwathani rogoso. Agithukia Ngai na Ngai ndangithukika. Agikararia Ngai. Na tondu wa ngwataniro ya Ngai na Jona ari mwende ni Ngai, hau nyite muno. Tondu atumagwo atari mwende. Ona akararia Ngai ekoria Ngai atarenda. Ngai amutwarire kia hinya akiendaga na atekwenda. We Jona no nginya uthie hunjie. Thauti yaku ni kuiguo nginya ni muthamaki. Akuirwo na kiunguyu. Gutari passport yetio. Gutari siringi yetio ya fare. Utiganu wada ya kiunguyu. Na transport icingi ni gukorwo ni kunyuaga soda. We ngari no unyuaga soda na tumai. Kou ndari kindu anyuaga. Bwana asifiwe sana. Uguo nake thiku ya gatatu ari muhutu. Akiumira hau one muhutu aragutuka na anointing. Bwana asifiwe sana. Ya thiku ithatu iria-ini ya kindu kiuraganaga na nikio Ngai atuire transport. Nikio Ngai atuire bathi kana mugithi. Mwathani arotuirira tha. Uguo kungathia gwake gugituma hinya wa Ngai witu wonekane. Ndinakiuga mukingatherie Ngai ndimura turi urutani-ini uguo ndukae kunini squat tondu andu nimendaga uria marenda kuigua na makoragwo mari ahonoku na ni kuri andu mangienda uhunji uria marenda meho thiini wa ibuku ria Jeremia na thiini wa ibuku ria Isaia ati andu magakoragwo makienda o kuigua maundu maria marenda kuigua. Matu maku mendithie kuigua o kiugo kia Ngai. Matu maku ni matige kwendithio matuhuhu makwigutha githuri ma mwetio. Matu maku mendithie kuigua o mugambo wa Ngai, o kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo gukiuga nikenaga ringi ni uhoro ucio wa Jona kumenya transport ile yamukinyirie kuria Nineve ni ya kiama kia Ngai. Uguo Ngai ari na bata na Jona. Ngai tigithuri ahuthirire hinya wake tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ahuthirire uhoti wake tondu ni Ngai. Ona muthi ugutura akwira naguo. Uguo maundu maria mekurumanirira nawe muru na mwari wa ithe witu, handa mega. Bwana asifiwe sana. Nitarudietaga mwega, nindi njuitire mwega, I know. Ai, gethire wa ithera. Atire wira. Nuru ngathio ru rwa Jona. Atwarirwo na hinya Nineve. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai amurathime. Ni maundu mariku urenda marumanirira nawe? Tabicirie uhoro wa rurimi rwa mundu wa Ngai gwikirwo gikuo iguru riaku. Andu aingi ni monaga cioneki cia mathina na yakoragwo ari Ngai uraria, tondu Ngai ni aragia ria mbere na ria keri na ria gatatu, na Ngai undu aguuritie akoragwo arikitie wira ucio. Ni uhoe wiime na witauku. Ngai agutumanira ni gukwenda. Ngai ndatumanagĩra mundu atendete. Ngai akanagia mundu uria endete. Ngai atumanagĩra mundu wa ngoro yake. Tabicirie uhoro wa Daudi. Ni maundu mariku Daudi mamurumirire? Bwana asifiwe sana. Uruthiririe wone ngoro ino ya Ngai. Uruthiririe wone ngoro ino ya Ngai. Ngai ni atuteithie. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya wa Ngai no gũtware kũndũ nĩ ũgũgũtwara tino niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũndwara kũndũ kũraihu, onawe nĩ ũgũgũtwara kũndũ kũraihu. Na ndũrangwĩraga wĩra ũyũ ti wa macindano, ũyũ ti wĩra wa macindano ũyũ. Hapa hakuna mashindano, hatirĩ kĩhĩtahĩtano. Asa, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ndona Grace Muraya akiuga John akuirwo nĩ kĩũngũyũ bila request. Amen. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Isaia 38. Ndona nĩ mwamenya andũ a Ngai. Njĩragai rĩngĩ maandĩko tondũ rĩu me hamaya maandĩko ma Isaia eko ũyũ Isaia 38. Twambĩrĩrie handũ a Ngai. Tũkwambĩrĩria hau ĩmwe. Twambĩrĩrie na Isaia 38. Nĩtũgũcoka tũthiĩ Ezekiel 37. Ngai atũhe ihinda na twĩtĩkĩrie. Haya. Na nĩ reference ya maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 13 maũndũ marĩa marũmanagĩrĩra nao. Atĩ nake Roho ekuga nĩguo makĩhurũke mawĩra mao maritũ. No tũkaria nawe na tũkaiguana mawĩra marĩa tũrerwo tũhurũke maritũ nĩ tũtungatĩte Ngai na tũtĩĩte ciathĩ na mahinda cia Jehova. Tũtĩĩte kiugo kĩa Ngai. Tũkinyĩtie matukũ tũikarĩte tũkaigania. Mwathani arogocwo. Tũikarĩte tũkaigania. Roho arakiuga nĩguo aya rĩ nĩ mahurũke mawĩra mao maritũ nĩ matungatĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenagio nĩ rũgano rwa Simeoni mũno. Rekei ndĩmwĩre rũgano rwa Simeoni ndĩroraga ũguo Jesu Kristo aingĩrio kanitha. Kũiga kwĩnyihia ta kũu nĩ kwega. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ marĩa mekũrũmanĩrĩra na ithuĩ nĩ maũndũ mega. Ndanyitithania wa Simeoni nĩ tũgũtera-inĩ. Nĩ ũhoro ũrĩa ũkaga gũka. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 38. Na rĩrĩ matukũ-inĩ oro macio Hezekia akĩrwara agĩkuhĩhĩria gũkua. Haha nyita mũno tondũ harĩ ũndũ andũ haha mata-understandaga. Hezekia akĩrwara agĩkua, akĩonekana ũyũ mũndũ nĩ egũkua, agĩkuhĩrĩria gũkua. Na akuhĩrĩria gũkua, andũ othe nĩ maikagia moko. Mũndũ ũyũ wa Ngai agĩtũmwo, mũndũ ũyũ gwĩtwo nĩ arora Isaia. Akĩrwo thiĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Hezekia. Ũmwarĩrie ciugo ici. Mwĩre o ũguo kũroneka rĩ, kaĩ nĩguo biũ ĩ. O ũguo kũroneka to kuhĩrĩirie gũkua rĩ, kaĩ nĩguo biũ mũrũ ithe witũ. Niĩ kwanja ndarora rĩ, hau hatirĩ wĩra. Nĩ gũthiĩ ũrathiĩ rĩu. Wĩbange na niĩ harĩa ũgathikwo. Haiya. Ĩno nĩ kũrĩ andũ matarĩ mĩheanĩre ũhoro. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka gũkũhe riboti ya mũrũguo, ya mwarĩguo, ya mũthuri waku, ya mũtumia waku. Ya mamu wanyu, ya baba wanyu. Oke atemanĩtie ũhoro. We wĩkũ? Ona mũndũ watũtigana o mamu wanyu wĩ. Ona mũndũ watũtigana o baba wanyu wĩ. Ndũgakĩmake nĩ mũgũtwĩra mũkwambĩrĩria macakaya. Na mĩheanĩre ĩno ya ũhoro andũ a Ngai nĩ tũkwenda tũmĩmenye na tũmĩmenyerere mũno. Nĩ njũĩ tokorwo thĩinĩ wanyu kũrĩ mũndũ wanathinĩkanio na riboti ĩrĩa aheirwo. Tau niĩ nĩ ndirikanaga na ndarĩ mwana mũnyinyi no mũthĩ ona ingĩona mũtumia ũcio nĩ ndarakagwo. Ndikũmwĩta rĩtwa tondũ nĩ aciarĩte abĩ yerĩ. Ena tungatĩri ĩrĩ.
maimamu pastor ndo twakire gwa soso maimamu ngwirani atumia aria mendete kura no kono endete kura ta Waithira ni haku Waithira ari muri muno ona gikua ndari kwa murume riu maimamu ni akiurite na ni anyititwo geni to da akiurite agathie kwa neiba athiite kwa nyina riria maimamu apasire tondu twari gwa soso witu na baba itu ni jamba ni mundurume we ngikiamba tariu ngithie thukuru rucini hindio tuli kiratu kwina he ngitugana na mutumia ni ndimui aingi mugweta ritwa ri aingi anyu kwa jandu agithunguri yothe ni mekumumenya tone nyina watungatiri akija haya githire pole sana ni ndero mwanyu ni akua ona dio ni ndia menyete riu eguthia kuri akuire niki riu mamu gutigo nau ai mutumia mugima ni kura ndo mahena go horo pep ona itara kimenya ga ukweneke agaukari no ni ndo igukua hanini karaja na njuguna ndio matoyi horo wa gukua no ciana cia tene cia kirio kiria tamakama mwanyu ni akuire ndakwira magoira na ngari kiroko ndikani uya nducio amuheani ucio uhoro ni ndoritu na kaige ni maciaraga nabii Bwana asifiwe sana ndikana wana heyo uhoro wa gukumakia ukerwo ri muogu ucio ndari ho ucio nane witu na Ngai ni akua kiathia getu ni mugutumenyithia micemani ya mbiriria Bwana asifiwe sana ni juu kuri andu mana kumakia na ni kuri andu meragwo na muheanire uhoro wa ng'ania ri ndagatumirwo ng'ania maundu macio tutikire namo micii-ini uguo maundu maya ri no mo mari kuo Bwana asifiwe sana ona umuthi tondu mutumia ucio mwena na mutumia mukuru nari age ya my mom na ndamuririe tondu maceraga makire iritu na mutumia ungi murata wa we ha githunguri mworoto nyina wa mai Ngai akurathime na gwike wega Bwana asifiwe sana na akurathimire njiarwa ciaku riu ni aria thia kuhungirira atiri Waithira ri ekaga atia athiaga ku ni ihenya ria kiria kwaga kurera ciana no uyu kamutumia uyu ari muru ate Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeko muheanire wohoro ni kuri mundu ungikwira kiundu ono twariraga urire ona umetie ngoro ona umetie ngoro muheanire tu wohoro ugakuraga ngoro ucio atire wira ucio akinywa kwite akinywa ni ngari akwite agererwo baru ndari ho atire wira hau uhoro ucio ni ukwenda kumenyererwo muno ariu na areithe witu no gikoni uhenaga uhoro uguo pe ukwendwo honoke Ngai akuhe rurimi rufaririri maundu rurimi rufaririri miario rurimi rwino tugi wa Ngai na rurimi rwina tha ona ni twathirio handu hangi na Reverend akwithitie mutumia na muthuri na kana na ni mutumia mutungatiri amerage riu mwanyu ni agikua Ngai mathina uria mukuria na ni mutumia mutungatiri twari hau na Reverend Lecho tondu ndari na kufaharirira kwa rurimi Bwana asifiwe sana ndiu kana wana tungana na andu agithemba kiu na ramera twi hau nginya Reverend ni weherie ciana icio hau tamakari mamu wanyu makuanira hamwe na baba wanyu ma ya na kana kanyu karia kanini mamu ina thina muingi kinyo kona kairitu ka mutumisho ka muroro uyu no tata na hedi no bigiji araria kai mamu wanyu ni makuanira na baba wanyu makuanira hamwe
na kana kanyu mamutino cio uma mũru ngai mamwe na thĩna inyuĩ mwanyitwo nĩ thĩna ũrĩmwe o nĩguo mũheanĩre ũhoro wa Isaia no nake nĩ tondũ nĩ gwathwathwo nĩ mwene ũnabii mũnabii nĩ Isaia no mwene ũnabii ũrĩa arekagĩrĩria nĩ wa Ngai ũguo Ngai nĩ kũhũthĩra atũhũthagĩra na we rĩngĩ ti gũkĩhũthĩrwo kĩhũthagĩrwo mwathani ta Isaia mwathani arogocwo ta rĩngĩ nyone kana andũ aya nĩ harĩ mũndũ wanagerera handũ ta hau ndona hau hena thĩna nĩ aroiga ta wĩho wanjĩrire ndĩrona gĩkuũ woima ugaguoya ndatũraga hũraga thimũ njigue ciana ikĩarie Bwana asifiwe sana nĩ riboti na ingĩ ikorwo ciumĩte kũrĩ andũ itikorwo ciumĩte kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ici ndamaiga oi niĩ kwĩ mũndũ nyonaga thimũ yake ngaga kwamba kuoya nyambe hũre thimũ mũciĩ ndaigua nĩega mena thayũ ahũra rĩu ngoya tarora ũrĩa andũ maguoyohirio. Nyona niĩ he mũndũ wa bamĩrĩ ingĩona thimũ yake kuma thaa 3 cia rũcinĩ nĩmenya he mũndũ ũkuire ũtukũ ũguo naniĩ ndimĩoyaga. Bwana asifiwe sana. Ni modeli toka hali my sister ohano si kwenda deliverance marioni Jesi yakoiga madituraga mundu urufio Helen waje yakoiga like my brother wajiro waje yakoiga matire ibuguiro nane mane ibuguiro matari ndikuisi wona bisa FB niguo matifaragirira kiria marera mundu Ngai mateithie. Hallelujah. Evelyn Mwai akoiga nĩ kwaga ũũgĩ. Evelyn Mwai Ngai akũrathime. Rĩu nĩ ndakena nĩ ndakuona. Na nĩho njetereire kũigua wĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. That's my sister-in-law, Joki Jude. Ndarĩ thona hanini. Hallelujah. Helen Waji, God have mercy upon my life. Nĩ kwaga ũũgĩ Ngai amateithie. Nĩ Teresa Musumi. Hallelujah. Andũ acio mekuo rĩu tareke tũigue ũhoro wa mũndũ ũyũ agĩkuhĩrĩria gũkua. Tathikĩrĩria wega nake mũnabii nake Isaia mũnabii mũrũ wa Amozu agĩthiĩ agĩkinya harĩwe akĩmwĩra atĩrĩ Jehova oigĩte ũũ Jehova oigĩte ũũ. Ũguo nĩ kũrĩ mũgambo wa Jehova na wa mũndũ. Ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai. Ũyũ nĩ ũnabii wa Ngai wagerera kanua-inĩ ka mũnabii Isaia ũkinyĩrĩre mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Hezekia. Jehova oigĩte ũũ wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua ndũtũũra muoyo. Hĩndĩ mũtumia ũmwe ona nĩ okaga woro-inĩ mũno no nĩ atigire gũka nĩ akanirio nĩ mũthuri akiona agĩathĩkĩre mũthuri. Baba wao akĩrwara na akĩrwara mũno na arwara mũno baba wao akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra baba wao nĩ akoma thibitarĩ na nĩ egũka kanitha-inĩ njetha-inĩ tũhoe na tũkĩhoya mũno na Ngai nĩ etĩkĩrire kwarahũra mũthuri ũcio. Etĩkĩra kwarahũra mũthuri ũcio sister yake ĩrĩa ngũrũ ĩkĩrwara. O mweri-inĩ ũcio agĩteng'era kĩgongona-inĩ akĩnjĩra nĩ tũhoere sister yakwa tondũ nake nĩ akoma thibitarĩ atekwĩigua. Ngai akĩndeithia tũgĩkĩhoya no ngĩmwĩra rekia your sister tondũ your sister ti ta your father.
your sister tita your father. Tũrĩ o hau akĩhũrĩrwo thimũ. Akĩũrio ng'ania witũ wĩkũ? Ndĩ gũkũ kanitha-inĩ, ũka. Ngai akĩndeithia, ona agĩkinya nĩ ahurũkĩte. Na akĩnjĩra, na nĩ njiguire ihoya rĩrĩa wahoya ndũnahoera mũrwaru. Tondũ roho wa Ngai ndangĩkũrĩithia ũhoera mũndũ ũkuĩte. Roho wa Ngai agĩgũtongoria ũrĩa we nĩ harĩa ndũngĩmũraga ngoro. Ngĩmũnyitĩrĩra wega mũno ngĩmwĩra, your sister tita your dad. Reke tũhoere ngoro cianyu, tũkĩhoya. Akĩnjũria ko kũmenyaga, ngĩmwĩra roho wa Ngai ndangĩkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ mũndũ ũkuĩte, tondũ Ngai witũ ti warĩa akuũ, nĩ Ngai warĩa me muoyo. Nĩ amakire mũno, ona tũtianinĩte ndagĩka ithano. Ngĩmwĩra your sister tita your dad. Your dad Ngai nĩ aiguire ihoya na akĩmũhonia. No Ngai arohe ngoro cianyu thayũ, Ngai arohe ngoro cianyu gwĩtĩkĩrĩka, Ngai aromũiguĩrĩra tha. Tukiuga ameni, gũikara ndagĩka igĩrĩ, akĩnjĩra nĩ Bishop ndaigua ta tũtambĩrĩirie mahoya ma my sister kũrwara. Wahoya ũhoro wa thayũ, wahoya ũhoro wa kũiganĩra, Ngai atũhe gwĩtĩkĩra. Thimũ ĩgĩũka akĩrwo nĩ hĩndĩ atuĩkana. Ũkai nĩgetha tũkĩrũmĩre maũndũ marĩa makĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Roho mũtheru wa Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩgũtongoria ũhoere kĩimba, tondũ matirĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru. Kĩimba gĩtirĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai, Bwana asifiwe sana, ndũngĩhoera kĩimba. Ona harĩ ũngĩ wa Mombasa nderire, kĩnjĩra ĩhĩ kũhana baba witũ ahana. Ngĩmwĩra rekia mũthee, wĩra wake nĩ mũthiru. Akĩnjũria ndũngĩhota kũhoya aikarange akinye na arĩ igana na atigĩtie ĩrĩ. Ngĩmwĩra ĩhĩ Ngai anjĩra wĩra wake nĩ arĩkĩtie. Ũguo Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno. Roho wa Ngai ndangĩkũrindi ũhoere kĩimba, wĩ mũndũ wa Ngai. Ũguo Isaia, tondũ wa gũteithio nĩ roho mũtheru wa Ngai, akinyire ihinda rĩrĩa Hezekia akuhĩrĩirie gũkua, no ndakuĩte. Na ti kũriũkia ta angĩariũkirio nĩ Ngai, no nĩ gũkuhĩrĩria akuhĩrĩirie gũkua. No menye tofauti. Ũguo nĩ aiguire, nĩ onire, na akĩgĩa na ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩgĩa na ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno na gũtarĩra Jehova maũndũ marĩa anamwĩkĩra. Kaũndũ gake ekire, Ngai akĩreka karũmanĩrĩra na mũndũ ũyũ gwĩtwo Hezekia. Tondũ ngĩona akĩririkania Ngai kaũndũ kega aneka, mũndũ ũcio nĩ ekĩte mawega. Tũkĩaria ma. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Atĩ wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua ndũtũũra muoyo. Akĩrwo wĩgaĩre nyũmba, oya wĩra, oya maratathi wandĩke wĩra. Mũgũnda wa kũrĩa kwa Ndũma nĩ wa Hezekia, nĩ tũkũmenya arĩ na ciana cigana. Nĩ wa mũndũ Ng'ania. Ng'ania ndakaheo mũgũnda wa bara-inĩ tondũ no endie, aheo harĩa gatagatĩ-inĩ. Andĩke wĩra wĩgaĩre nyũmba yake. Mũgũnda wa Ũramati harĩa mũthuri agĩakaga na agayaga mĩgũnda agagĩtigia hake ha Ũramati, handũ arĩa marĩkĩmũroraga. Ũcio naguo ndaũhe Ng'ania. Rĩu Ũramati nĩ yathirire. Kenya yathukire. Bwana asifiwe sana. Ona tene mĩgũnda yagayagwo mũthuri kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ nĩ gĩakĩragĩrio na ĩka ĩno, tondũ mĩgũnda yake nĩ mĩnene. Rĩu ũmũthĩ ona no ũrie yo brother, arakĩrĩrio kĩ? Kena kĩ? Kakũrĩte na mĩaka igana kũngĩra?
tene athuri acio nĩ matĩaga ũndũ ũcio, na athuri arĩa meho a kĩama nĩ moĩ ũguo. Tene athuri nĩ maheaga ihĩĩ ciao mũgũnda na arĩa akũrũ, ona inyuĩ nĩ njũĩ kũrĩ amwe maheirwo nĩ maithe mao, atĩ mũgũnda ũcio nĩ wakĩrĩrio na ĩka ĩmwe tondũ wa ũkũrũ waku nĩ ũkuĩte andũ aya angĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũndũ ũyũ wa Ngai akĩrwega nĩ mũnabii wa Ngai, akĩrwo ya karamu na karatathi we wandĩke ũrĩa ũragaya indo ciaku we, wĩgaĩre andũ a nyũmba yaku ndũkamatigĩre mbara. Indo nĩ ciendaga kũgaywo. Athuri mwathani arogocwo. Tiuga indo ici twethete na mũthuri na mũtumia ũyũ, no ndũrĩ kanyamũ mwandĩkĩte ona kĩ. Na nĩguo ihĩĩ cia nyũkwa ciĩ njũru. Niĩ ta njaragia biũ ũtukũ na mũthenya. Niĩ ndirĩ mũndũ witũ ingĩhokera mũtumia wakwa Reverend Lecho. Na ndĩkoragwo ndĩmũbangĩte. Ngamwĩra ai, mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wona ng'ania witũ, nĩ wona ng'ania witũ, ahana. Na ndihithaga tondũ ndĩ kũndũ ingĩgĩtwarwo. Akĩrwega wĩgae nĩ ũgũkua. Kwĩgaya githĩ ti gũkĩoya buti na kĩrĩa. Ĩgayagwo na buti. Ndikĩũĩ. 40/80 nĩ ya ng'ania. 50/100 nĩ ya ng'ania. Athuri nĩ muona, ti hĩndĩ athuri marutia kwĩrwo megae. Nĩ inyuĩ mwatũra mũnyitĩte indo cianyu ũguo. Atĩ ici nĩ cia mũtumia wakwa na ndĩramwandĩkithia ona gatũ. Kaba mwandĩkithia regage nĩ kũingĩha. Ciĩ nyingĩ nĩ moigaga cokia imwe atumia aitũ, mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oya buti ũthimĩre andũ aya makinya ma mũgũnda wao harĩa mũndũ agaka. Wĩgaĩre andũ a nyũmba yaku tondũ nĩ ũgũkua. Nĩ maandĩko. Atumia mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nyangero kanyamũ gaku na wona nĩ kandĩkwo rĩtwa-inĩ rĩaku. Tondũ athuri angĩ nĩ ũgĩ mũno. Kwanja arĩa mahikĩte kũndũ gwĩ ciana na gwĩ second wife, first wife na second wife. Ũreraga ciana ciaigana ũkaingatwo. Warera ciana ciaigana ũkaingatwo na ndũrĩ handũ ũkagĩra wĩra-inĩ ya mũthuri ũcio. To maũndũ macio nĩ tũkĩmonete. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio nĩ tũmonete. Mũtumia akahike second wife, agakora twana tũrethiĩra kĩoro. Akamarera makaigana. Na angĩ matigithagio thukuru. Na ndarĩ kĩndũ oimaga nakĩo kĩao kwa mũthuri ũcio. Kwĩna mbu, athuri na atumia mũigue na mũnyite. Nĩ ihinda rĩa andũ magaĩre atumia ao indo. Atumia nĩ ngũmwarĩrĩria na athuri atwa nĩ aratakwa. Tũtirĩ ũthũ nao. Na nĩ marekagĩrĩria atumia ao moke kanitha. Ngai amũrathime. Nĩ nyendete athuri mũno. Na ndicinũraga athuri. Niĩ ndicinũraga athuri, ndingĩcinũra mũthuri. Njinũraga mehia. Amen. Bwana asifiwe sana. Gaĩra mũtumia ũcio kanyamũ. Tondũ mwethete nake nĩ hinya waku, nĩ mũtirima waku. Nĩ agũtirimĩtie. Ũkagĩa tũmacani, ũkagĩa kahũa. Na nĩ ũramenya wega mwanake waku ũrĩa mũkũrũ wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ tia mũtumia ũyũ. No makaru ma nyina mũnyinyi. No makorirwo mena hadabu ya igũrũ mũno. No makorirwo mena gĩtĩo kĩa igũrũ mũno. Atĩ ũyũ nĩ mami witũ mũnyinyi. Ũguo tũkũmũhe gĩtĩo o ũrĩa tũngĩhe baba witũ. Mam, ũkwenda twĩke atĩa? Angĩ mathinĩkanagio magĩtagwo ciugo nditũ ndũrũ. Kũrĩ werirwo tũkĩiguagĩra atĩ we ũrarĩ mũmaraya wa baba witũ. Mĩaka 29 ũrerete ciana ikaigana na ikagĩa na mĩciĩ na ũgetwo cũcũ, na tũcũcũ tũu tũgaciara tũgakũrehera ũkarera.
athuri heithiai atumia anyu gitio na ndirariria kundu kwina second wife tondu guo niguo thitarie ndira support polygamy no ni wikoraga no gakora ni wariirio wega ni kadeo igakwira tukamake. Bwana asifiwe sana. Wakora no igire box na ni uhikire ugicoka kuria raici one na twana tungituna na guku he tungitwa muthuru he tungitwa korogoco he tungitwa mukuru kwa njega ni tuingi twa muthuri ucio na muthuri ucio araga muno ni kuga ni productive ona no athane bururi. Bwana asifiwe sana. Ni muthamaki Ngai witũ arotuteithia akirwo kira wigaire nyumba yaku ni tondu ni ugukua ukira wigaire nyumba yaku na nikio ndirera athuri Ngai amuririkane na Ngai amutoranirie na muhote kuheithia atumia gitio uririkane muikarite nake miaka 30 miaka 20 acokereria Ngai akuhurukia matuko maku maigananira ni akurire ndehota guthii kurimia ibuti ndehota guthii gwika atia kanyumba karia ngiingiria kabesa kana tiga ka kuingiria tubesa ona haria ngikoma ni ithatũ na ni arumo cigondo niwe kwaga kwibanga muthuri muge ni guthurania thuranagia maundu kotamenya muruguo ni muragani ndumenyaga muruguo ni mutunyani nduhotaga guthurania umenye muruguo onoragio ngikuite oe mugunda angikorwo ragia we ungikuite ri ungigikwenyi na munyinye kumwika atia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uguo ni wega kugia na ihinda ria kwigaira nyumba yaku. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai ni mukwenda twarie kana tukinyie hau tondu he handu ngwendaga kuingira hanini na ino yagirire gukorwo i seminar ya men's only na ladies only. Bwana asifiwe sana. Tondu mwakira ni hanyu kaigikinyie hau ni no rugicunji kihoke na gitaririo ukani tucire twenyure ngoro. Bwana asifiwe sana. Uguo akirwo ukira wigaire nyumba yaku ni undu ni ugukua ndutura muoyo ona we ndwitura muoyo wigaire nyumba yaku wigaire ciana ciaku wigaire mutumia waku tigithukania githaku giki na githaku giki na githaku giki. Athuri atene mari ogi muno tari guka witu guka witu fafa wa my dad ari mutongori wa ndebaici igire soso witu ne watigirwo guku gathanje na niwe wari mukuru soso ucio ngimuigua angiuga twathia kumwona kuria ndeia Kamango ni kuakirwo. Athuri acio ni monaga mbara me haraihu ariu maroiga ni gatemano o urio gucinda urio ungi. Ngai arotuteithia. Bwana asifiwe sana. Ndira support atumia eri ndima support kana jaga kuma support no ni hari murugamo wa muthuri wamenya uri Yohana na uri tariri uri otumite uheke gitio ri munegere indo ciake uri otumite witwo mundu ri munegere indo ciake. Bwana asifiwe sana. Agikorwo mundu uyu arerwo wigae ni ugukwira ni mundu wa Ngai urakinyia riboti na akerwo andu aria kwigaira ti neighbor na ti cousin ni andu a nyumba yaku kiumbe mutumia waku ciana ciaku umegaire tondu ihinda ni ikinyuria guthira. Ni micii igana iroraganwo ni tondu wa migunda tiri wa ngundi. Mwathani arogocwo. Ni micii igana iroraganwo ni tondu muthuri ndatigire aria kaundu kana agitigagaya. Hezekia akuhiriria gukua Isaia munabii agiuka. Uguo nduria mundu uyu atigitie ni ari mwega no ni atigitie kwigaya. Tarekei ndimuthomere aria muhikite mwe second wife na mujitekerie
hanini na mutikaigwe thina to ni njui ni tuhikanitie mutumia wa mbere na wa keri ai ucio ndio utindo kihithirira kwanyu ni njui kanitha kwanyu muri ahonoku mwathani arorwoco hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga maũndũ-inĩ mothe. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtua mũtirĩ thĩinĩ ya maũndũ ta macio. Maũndũ-inĩ macio nĩmo mũkoretwo mwĩ thĩinĩ wamo. Na nĩmo maũndũ marĩa makoretwo makĩgia andũ ona ũmũthĩ no nĩ tondũ matirario kanitha-inĩ tondũ kanitha nĩ twahonokire mũno maũndũ ma mũtũrĩre rĩngĩ tũtiaragia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tahumbũrie thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 21. Tahumbũrie thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 21 na ndigwĩte ndĩrĩ o Ngai-inĩ ũguo nini atumia ndĩratetera tondũ matiragaĩrwo indo. Ona ũyũ wakwa nĩ ngũmũtetera. Ona rĩrĩa ihũrĩtie ndĩmwĩra ihũria biũ no kĩna na kĩna nĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana tondũ no makĩihũragia. Tahumbũria thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 21 tondũ nĩmo ndĩraria tondũ nĩmo maũndũ marĩa twĩ namo. Tũtiumĩte nja ya kiugo kĩa Ngai. No hoka nĩ tondũ wa ũhoro wa kwĩgaya. Waingĩra gũcokerithia Maathani 21 verse 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ mũndũ angĩgĩa na atumia erĩ, ũmwe mwende na ũngĩ mũthũre. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga tũhĩtanie na andũ tondũ nĩ thomaga kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hagĩe na atumia erĩ, ũmwe mwende na ũngĩ mũthũre. Nao makorwo nĩ mamũciarĩire ciana erĩ. Nĩ waigua? Makorwo nĩ mamũciarĩire ciana erĩ. Ũcio wendetwo ona ũcio ũthũrĩtwo. Nake mwana wa irigithathi akorwo nĩ wa ũrĩa ũthũrĩtwo rĩ. Muthenya ũrĩa mũndũ ũcio ekwĩgaĩra ciana ciake indo iria arĩ nacio ndakanatue, ndũkanagerie wega cungwa. We ũyũ mũtumia wa kerĩ, ndũkanatue atĩ mwana wa mũndũ wa nja ũcio wendetwo nĩwe ũgatuĩka arĩ wa irigithathi ithenya rĩa mwana ũrĩa waciarirwo agĩtuĩka irigithathi rĩake wa mũndũ wa nja ũcio ũthũrĩtwo. Amen. Nĩ thomeire andũ aingĩ makainuka rĩngĩ makĩmakaga. No nĩ akamenyithania atĩ mwana wa ũcio ũthũrĩtwo nĩwe wa irigithathi. Ũguo irigithathi ũndũ ũrĩa rĩgũtugwo naguo rĩ nĩ rĩtugwo naguo. Na tondũ ĩno nĩyo mbarĩ ĩrĩa ĩ mĩciĩ ya ma step brother, step sisters. Tũu ndandĩkĩirwo message nĩ mũthuri ũmwe mũrata wakwa mũno. No nĩ ũrĩte kanitha mũno ndimwĩrĩgĩte. Akĩnjĩra step sister mũirĩtu wake ũrĩa mũkũrũ wa mũtumia wĩho wakuire. Tondũ andũ rĩngĩ nĩ makoragwo makuithĩtie atumia, angĩ nĩ makoragwo makĩhĩtanĩtie. Bwana asifiwe sana. Andĩkĩra ciana ciake threat cia mũtumia ũyũ mũnyinyi. Acia ngũmũraga inyuothe. Ũcio mũthuri mũtikamũgaya. Mwathani arogocwo. Rekei twarie cararũkũ tondũ rĩrĩ ihu rĩgĩteire nguo. Tũragĩtuĩra mataha mwena ta marĩa maborana. Rĩgĩteire nguo. Na tondũ ũhoro wĩho wĩna gĩtarĩrio rĩ, na nĩ twĩkorete thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici rĩ, nĩ twĩkorete aciari aitũ marĩ na atumia erĩ rĩ na athuri rĩ marĩ na atumia erĩ rĩ, nĩ twĩkorete mathĩna-inĩ macio rĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ mũkwenda tũtue ũguo tiguo kũrĩ. Githio nawe ndũrĩ na step sister yaku, githio ndũrĩ na step brother yaku. Bwana asifiwe sana. Hezekia akĩrwo wĩgaĩre andũ a nyũmba yaku nĩ ũgũkua.
Uguo angĩkorwo wanekora hatĩka-inĩ ya gũkora wĩ mũtumia wa kerĩ, no rĩu ndirĩ ndawaria na ndĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno tũngĩaria. Ariũ na ithe witũ, aya nĩ arĩa makombaga thaa ici, ũngĩona mũndũ ũrahũra thaa ici na ndamenyaga rĩrĩa ndĩkĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo wanekora wĩ mũtumia wa kerĩ na nĩ mũtũranĩtie na mũthuri ũyũ mĩaka 20 na ndarakũhe gĩtĩo, ciana icio ciake ticio igakũhe gĩtĩo. Uguo wĩ mũthuri ũngĩaga kũhĩga ugaire mũtumia ũyũ tũindo twake, nĩ wahĩtia. Nake mũtumia ũyũ woka ndagatue mwanake wake atĩ nĩwe wa irigithathi, mũirĩtu wake nĩwe wa irigithathi. Ndangĩkĩra irigithathi rĩa mũndũ mũka ũcio ũthũrĩtwo. Rĩu nĩ njũĩ haha nĩho hatũmaga akristiano mauge ũcio nĩ watho wa Musa. We are living by grace in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ndini haha itithomaga nĩ kũhonoka. Amen. Bwana asifiwe sana. Uguo rĩ nĩtwanekora mathĩna-inĩ maya, nĩtwanekora maruo-inĩ maya. No ũhoro ũyũ woka nĩ tondũ wa mũthamaki ũyũ gwĩtwo Hezekia. Nĩ mũndũ wa Ngai ũyũ gwĩtwo Hezekia. No igatĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai ririkana kaũndũ kamwe kega ndaneka. Nĩ kũrĩ athuri mateaga ciana ciao na kũu nĩ tondũ wa gwĩtigĩra atumia ao. Tiga kũmetigĩra. Na inyuĩ atumia tigai kũrũra. Agĩkorwo mwana nĩ aciarirwo ndegĩcoka nda, ndũreke aheo kamũgate nĩ ithe. Bwana asifiwe sana. Ndingĩrĩra mwana wa mũndũ mũkonge, na ona wĩ wa mũndũ mũkonge. Waya gũkorwo mamu wanyu arĩ second wife arĩ mũndũ mũkonge. Ndiroiga gũthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire, tũrĩ ũrutani-inĩ wa kwĩgaya. Na ithuĩ nĩ tũingĩraga reference-inĩ cia maũndũ marĩa megũtũma tũhote kũmenya tũregaya nĩkĩ. Hezekia aregaya nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũkani tũcire, ariũ na arĩ ithe witũ. Ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, igũrũ rĩroiga, Ngai aroiga nĩngũmatheria matuĩke o ta ira. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2, atĩ nĩngũmatheria matuĩke o ta ira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wekorire kĩhiko-inĩ kĩene, no gĩtuĩka mũtumia, nawe mũthuri ũgĩtua ũcio nĩwe mũtumia waku. Mũrore ta mũtumia, nĩ mũtumia. Ũtegwĩtigĩra ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga. Na kwanyu kanitha mũtuĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ mbara icio nĩcio iratũma njũragano cioneke. Andũ maratinda makĩhithĩrĩra. No reke ngwĩre step sister na step brother, mena karoho ka ũiru gaku no makũgere ngero. Nĩ megũgũthiĩra ũgoi-inĩ. Na gĩtũmaga wone mũciĩ wanakĩria atumia 2 kana 3. Ũmwe nĩ aingĩraga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, akĩgeria gwetha tũtunda tũrĩa twahenereirie Jakubu. Tũu tũtunda nĩ twa love potion. Nĩgetha wendwo nĩ mũthuri guo, ũgaĩrwo indo mũno. Asa iganania maũndũ, mbara ethire. Amen. Akĩrwe Ngai nĩ egũkua. Mwathani ndiĩ kana ũmũthĩ andũ aya nĩ mekũhotha. Andũ a Ngai nĩ mũkũhotha. Gĩthomo gĩikara ũguo atumia. Athuri Mwathani arogocwo. Woi. Mũtigacenjie meciria. Ngai witũ nĩ Ngai. Uguo maũndũ maya makorire mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Hezekia kuma kanua-inĩ ka mũnabii. Akĩmwĩra wĩgae na wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ tondũ nĩ ũgũkua. Twĩ haha maũndũ marĩa marũmanagĩrĩra na mũndũ. Maũndũ marĩa marũmanagĩrĩra na mũndũ. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Akĩririkana nĩ harĩ ciana cia ndigwa aroraga. Akĩririkana nĩ harĩ ciana cia ndigwa athomithagia. Akĩririkana nĩ kũrĩa thĩinĩ Ngai aroraga. Akĩra Ngai, ndirikanĩra kaũndũ kamwe tu kega ndaneka. Ndirikanĩra kaũndũ kamwe tu kega ndaneka, Mwathani ũhonokie. O kanua karĩa gekũrehete ndũmĩrĩri ya gĩkuũ, no ko karehire ndũmĩrĩri ya muoyo.
ukani tusire. Bwana asifiwe sana. Andu mahatiririkaga no koranagia atiri ndiu niki kiriaga gwitu na ni your steps sisters, your step brothers nio makugiaga na migunda na nio mathitangagwo na kuri atumia guild ni wanyinyi no magia mutumia uria mukuru ndarenda ciana ciake iheo kindu. Rekia indo icio atumia, rekia indo icio athuri, igie na thayo na igie na gikeno ati mwanake waku akite hau kwina thayo, mwiritu waku kuri athie kuhika ena thayo tonda naruta ururu kwao. No to mutikiendaga kwirwo ni kurugamia andu kanithari kwanja uraigwika ndini imwe ukihunjia uhoro wa atumia eri ta haha ongiinukwo tari mucara. No kai ni maundu maria mekuo ona mwarega ni maundu maria mekuo ni maundu maria turona na ithuĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩa marumanagĩrĩra namo na mũndũ. Na ingĩũrio kĩũrio ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũndũ ũyũ rĩ, ingĩgĩcokia nginya senate, ingĩgĩcokia nginya bunge, ingĩgĩcokia kũndũ guothe itegwĩtigĩra na ndĩke back na maandĩko mangĩ maingĩ. Tiga rĩu kĩrĩkanĩro gĩkũrũ tũingĩre harĩa. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku harĩa mũkĩiganagĩra. Na arĩa muonaga ta atarĩ ũhoro hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Ona ũkĩrũa na mũciĩ wa mũndũ amboro ũrĩa ũhikĩte wĩ mũtumia wa kaigana kũu ũhikĩte, ũkĩenda mũciĩ wa mũrũguo thũke kana wa mwarĩguo, mĩciĩ ĩrĩa ĩtũrĩtie magoti nĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩna atumia erĩ kana atatũ makĩaga kũiguanĩra mĩgũnda, makageria gwĩtĩrwo cibũ, makageria gwĩtĩrwo athuri a mĩta, matiraigua. Mĩciĩ ĩno ĩtũrĩte na mabairo manene. Mũthee oigĩte atĩrĩrĩ, ngongongererwo makinya merĩ rĩathiĩ kũrĩ rĩmwe ũcio ndũngĩgayo ndĩ muoyo. Nake ũrĩa wanyu mũkũrũ akoiga atĩrĩ, reke wethiĩ we, nĩ tondũ inyuĩ nĩ mwathomithirio nĩ mũthee, mwahikire mwaciarirwo mũthee na indo, ithuĩ twaciarirwo o rĩrĩ mũthee athĩna. Nĩkĩ we nini mbara ĩkoima. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ mwathomithirio, mamu wanyu nĩ akĩirwo nyũmba ya mahiga, maitũ akĩirwo gathũnũ. Ona tũkwamba tũrute mbeca icio ciĩ bengi, twambe twake nyũmba ya mahiga ya mami witũ, tũcoke tũgayane teyo yanyu. Mbara ĩkaritũha. Nĩ maũndũ marĩa me mĩciĩ kwanyu, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Kũngĩ nĩ njũragano, nĩ ũiti wa thakame. Nĩkĩo mũndũ ũyũ arerwo andĩka marũa, wĩgae nĩ ũgũkua, na wĩgaĩre andũ a nyũmba yaku, ũguo noguo ũtigĩtie. Ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũtigĩtie. Na mĩaka 15 ongagĩrwo ya arĩkie kwĩgaya. Mwathani arogocwo. Na tigio na mũndũ mĩaka 5 gĩthurano gĩgĩkinya, mũndũ nĩ atuĩka setoni. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa kũguũrĩrio nĩguo watũrehe nginya haha, na mũtikae kũnjikĩria ciugo nyingĩ. Andũ a Ngai nĩ ndĩmwendete, no nĩ tũĩ rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho na gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyure ngoro, tondũ yakĩra njĩra nĩ kweba, nyamu ya nembera aingĩ marigwo, aingĩ mũragia ũhoro umaga nakũ. Ithe mũtioragia rwĩmbo rũu rugĩte atĩa? Ngĩmwĩra nĩ mũgũthiĩ mũgĩtaragĩrio nĩ ruo o kahora kahora. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ matirĩ mawenjera wega, horote manĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. To rũhuho rwanangĩte kĩmera. Nĩ maũndũ maingĩ mũno manangĩte imera. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mathũkĩtie kĩro. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mathũkĩtie ciana, magathũkia athuri, magathũkia atumia.
toruhuho rwana ngite kimera icingiona wagĩa inokuhuruja turoteithũranaga nginya mũthia mĩnoga mĩteyo kaitũrũthiĩ. Rĩu na ithe ndiateithũrana haha, atumia nĩ ndamũteithũra, nĩ mũkũnjarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tiga kũigua ũru kahĩ kau gakĩgũrĩrwo kamũtu, tiga kũigua ũru kahĩ kairĩtu kau gakĩrĩhĩrwo cukuru. Igua kenete na ũreke nawe kanyamũ karĩa wareherwo karĩa ũkenete. Kotamenyaga mbara ya mũndũ gwĩtwo Hana na Penina yathirĩire hau. Hana agĩa gake gakainũkagĩrio kuo tonako. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai atũhe ũũgĩ. Na Ngai atũhe ũmenyo. Haha nĩ harĩ maũndũ mega matangĩrũmanĩrĩra nawe. Wigae, wibange ta mũthuri. Ona kĩrĩ kĩo na tũkĩhe ũhoro wa prodigal son. Niĩ ngĩroraga baba wa prodigal son ũguo ngamenya gaka kĩrĩ gathuri karĩa karũmagia indo. Kĩmwana gĩkĩgũrũkia na ndinakiuga nake mwĩgũrũkie, Mwathani arogocwo. Baba igĩrĩra ciĩko taruta John wakwa kwaria marĩ John, Mwathani arogocwo. Ruta toĩ mũtungu makũngira seriously twarie ma andũ a Ngai. John angĩũka haha arabu menye nĩ mũraihu na nĩ kĩmũndũ we ajira ready staki mchezo mali yangu nikifungua macho hivi Mwathani arogocwo. Oyo John tiga ngoro njega rĩ na meciria mega rĩ na Ngai akĩmũrathime rĩ. Daddy ngĩhingũria maitho taito ndu cia kamae na cia kamuru irio ngĩkahe ũigĩrĩre haha na banga kĩhagaragia banga ũguo akiuga nĩ ngũrũa. Nĩ mũgĩkũyũ hagaragia banga akiuga na magũkũ nĩ ngũtemenga mũndũ, nĩ ngũrũa biũ gũgũkua mũndũ. Mũkũnjĩtĩkia. Rĩu nona prodigal son akĩona ũyũ mũthuri ngũmũrĩa rĩrĩa ndĩ muoyo niĩ. Ndisapotaga ciĩko cia prodigal son, no ndĩrenda ũhingũke maitho ũgarũranie ciringi mwena ũyũ ũngĩ tondũ nĩ kũrutana tũrarutana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Wone kwahagario banga nĩ ngũrũa na ma nĩ ngũrũa. Nekera indo ciakwa. Daddy, enough is enough. Ndigũtuĩra ng'ombe ici ciaku rĩngĩ, ndigũtuĩra mbũri ici ciaku rĩngĩ, ngaĩra ciakwa. No ngĩka atĩ andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Kamũrire kanitha oi kagĩthomo gĩcenjirie. Anga nĩtũgũcenjia topic. Ngai tondũ mwega. Tetarameku igire nĩ ekũraga mũndũ gũkũ ndakwĩra gaka kahiũ no gũthĩnja mũndũ akĩgũrũkia Lameku karĩ koru na nĩ atumia ako karera. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ wega kwaragia na no wega gũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Na ũhoro ũyũ nĩ ndona ta tũkũrikarika hanini, wona twarĩkĩrĩria nĩ tũgũka haha hanini nĩgetha thomithie Gĩkũyũ gitũ gĩtige mbara ya indo. Mwathani arogocwo. Gĩtige mbara ya indo. Na watumia aya nyinyi matige kwenda kũhatĩrĩria atumia arĩa akũrũ. No angĩkorwo mũtumia ũrĩa ũngĩ mũkũrũ nĩ ahikire Mĩrũ kana gĩcagĩrĩ, nĩ ahike na kũu nake agae na kũu nĩ atũtigithie. Ndũgoke haha kwambĩrĩria kuuga atĩ nĩ ndahikĩte gũkũ na nĩ wahikire rĩngĩ. Gũtirĩ rumaga kerĩ nĩ ũikarie mũhahe waku na kũu. Ndũgoke gũkũ gũtũgia ithuĩ. Ũreke John wakwa ikare na thayũ. Mwathani arogocwo. Amen.
Haleluya. Ngai amũrathime na Ngai amũtoranĩrie na Ngai amũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega mwarie andũ a Ngai. Ũmenyage ona kwanyu kwĩna mbara ya mũgũnda. Warora kũrĩ magĩtunyagwo nĩ Little Brothers ciao na Step. No Step ni 85%. Step sister, step brother. Kwaja administrator otuo wa mũtumia ũrĩa mũnyinyi. Na gũkorwo rĩngĩ nĩ kana karĩa no nĩ ndamũkanirie mwĩtaga Gaciripas gaciarirwo nĩ mũthuri ũcio mũkũrũ. No menye nĩ kamũndũ gakorwo nako tondũ gaciarirwo nĩ mũndũ mũkũrũ. Mũtumia nĩ mũkũrũ, mũthuri nĩ mũkũrũ, gagĩkũra rĩu onako gakũrire tene. Ũguo no ũhoro wa kũhithania title deed nĩ koĩ. Na nĩko gathiaga na mũthee bengi. Kamũrũgagia mũrorete ũguo. Gũtirĩ mwana na rĩana nĩguo tugaga rũthiomi-inĩ rwitũ rwa Agĩkũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Niwe ũtũmaga kiugo gĩothe kiume kanua-inĩ gakwa. Ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Tũrwaraga nĩ kwaga kumbũra mĩrimũ na kwaga kũgĩa na ithimi njega. Reke tũgĩe na ithimi njega kiugo-inĩ gĩaku nĩgetha mĩrimũ itũ ĩhone. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Rũciũ no tũkonana njatha-inĩ, no ngakorwo njatha-inĩ kuma thaa cia rũcinĩ nginya mathaa ma thaa 5:30, na no tũkũnyitanĩra rũcinĩ na no tũkanyitanĩra rũciũ hwaĩ-inĩ, na tũcoke tũgĩkorwo na mahoya ma Friday kũrĩa njatha-inĩ Theophilus Church. Mwathani arogocwo. Na ngĩkorwo hikĩtwo mũtumia wake arĩ ũgakinya tene, na ngĩkorwo ndũgairwo kĩndũ nĩ ngũgwĩtĩria. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo mũthuri na atumia arĩ ũgakinya tene, na ndũgakane ciana cia mũtumia ũcio, na ndũkae gwĩtigĩra mũtumia ũcio mwĩnake ũgũ-create enmity. Agirie thomithie ciana, agirie maũndũ ta macio. Ngai amũrathime. Nawe ũrathũkia mũciĩ nĩ ũkamenyaga atĩrĩrĩ, ona we mũtumia wa gatatũ kana wa kerĩ kana wa kana. Tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio andũ a Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Thaburi 55 mũraini wa 22 ikuga atĩrĩrĩ, rekereria mũrigo waku na harĩ Jehova, niwe ũrĩgũtindagĩrĩra, na ndarĩ hingo angĩreka ũrĩa mũthingu enyenyeke. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church tũrakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ gatano ga tarĩki 2 mweri wa 2 mwaka ũyũ, mahoya-inĩ maitũ ma o mweri kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo. Twakwambararia tu, twakũnenehia tu, twagũtũgĩria tu, twakũgoca tu, nĩko tũmenya tu tũtaũkĩrwo nĩ njĩra yaku, nĩgũtũma tu tũkũmenye, nĩgũtũma tu tũkũrongorie. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ amu mahoya nĩ njĩra ya kũiguithania nyota ya Ngai na ya ithuĩ. Ndarekereria hinya waku wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũthamake thĩinĩ wa thĩ yothe, kũrĩa Akenya mathikĩrĩirie marĩ, mabũrũri-inĩ marĩa mothe marĩ. Ndathereria hinya wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nĩgetha ũthamake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya Ngai.
kumuhoya. Ithuĩ Ngai anake arĩa marĩ bangi-inĩ na njohi-inĩ, nĩ ithuĩ tũikĩte maya mothe tũgũthũgũndeire ũru, tũnua tũtũ twitũ twaririe maheni igũrũ rĩao, tũkĩheana maũndũ ma ũrongo marĩa ũroiga nĩ ũthũire igũrũ rĩao nĩgetha moime kanitha, tũkĩaria mĩario ĩkĩmatheca ngoro thĩiniĩ magĩtiga kanitha. Ũmũthĩ matũũraga me ndũrĩrĩ morũraga. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo Ngai, tũrekere mũtũũra muoyo, tũrekere kĩgongona kĩa ma. Mokaga kanitha-inĩ marĩ athuri na atumia na ciana ciao, nginya ũmũthĩ ciana ciao iratera ũgũri kũrĩa njĩra-inĩ. Nĩ ithuĩ tu. Ngagũthathaiya mũno, ngakũgoca mũno, we makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria. We mũhumbani Ngai mũtũũra muoyo, we mũheani gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, we mũiguanĩri wa tha gatũrũme karĩ riri. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngĩtũũgĩria rĩĩtwa rĩaku, ngĩambararia rĩĩtwa rĩaku, gũtũũgĩria rĩĩtwa rĩaku tu, rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe. Ngakũgoca na ngakwambararia Ngai witũ, na rĩrĩa tuononeka ta tũgũthira, mũthamaki ũrĩ tha, githĩ tiwe wanatũthamakĩra, ndogeka maũndũ manene. Gũcokeria ngatho nĩ twakwambararia ihiga rĩrĩa rĩathugundĩirwo kũgũtha Theophilus nĩgetha ndĩkanaiguĩke. Ngũgũtĩĩa na ngũgoce kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Ngai, wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Mwathani. Twakwambararia na twakũgoca nĩ gũtũhe kanya ga kũgomana. Twambararie rĩĩtwa rĩaku, tũnenehie rĩĩtwa rĩaku, twanĩrĩre thĩ yothe, tuge gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, gũtirĩ ũkona Ngai. Ndagũtĩĩa mũno nĩ kũhingũra mĩrango ya Theophilus, ndakwambararia mũno nĩ gũtũhe athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana kĩgongona-inĩ. Ndakũgoca mũno nĩ gũtũma tũtũngane tũrĩanĩra kiugo gĩaku. Ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Oroho kumugoca na mana roho. Nayo ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri aturute na atugaire kiugo kĩa Ngai nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega, tha ciake nĩ cia tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa njiarwa na njiarwa. Mũndũ ũgwĩtwo Horabu akĩrwo nĩ Musa ũka nĩgetha tũtwarane nawe tũthiĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai atwĩrĩire, na kũrĩa twakinya nĩ tũkuona maũndũ mega na tũtiĩriganĩrwo nĩwe. Horabu Mwathani arogocwo. Musa nĩonaga no ahĩngĩcĩke nĩ njĩra, na ndangĩtoria arĩ wiki, na ndangĩhota arĩ wiki, na ndangĩmenya arĩ wiki. Akĩmenya mũthoniwe tondũ nĩoĩ rũgendo na nĩoĩ njĩra, akĩmenya nĩ ngũmwĩta nĩgetha ndĩmũtarĩrie thĩna wakwa, nĩgetha ndĩmũhe ũhoro wakwa, nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Jehova Ngai abatarĩte, na ndĩmwĩre kĩrĩa tũigĩirwo harĩa tũkĩgaya, onawe Horabu nĩ ũkũgaya. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene, amu mapema ndio best. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro
ciano ingĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah.